How could Horseman and countless others like him be expected to pursue their dreams and build? Ucio ni President Ruto agigirikia gugitariria iguru rigie muthutukanio uria agikiugite wacungagiriria aikari a gitaru kia rugongo rwa bururi gukorwo magikitacukia kana magikigera thabari ndaya hari gukorwo magikigwatira maratathi ma gukionania mari kana ni raia a guku bururi-ini na agigitiriha na gukiranira ni guthi na mbere na kurutithania wira na aikari gitaru-ini kiu ona mwerekera-ini wa ithurano cia mwaka ukite. Ndugu wananchi wa Wajir, hamjambo? Haya, tukiamba gutigana na icio ciigie kuria mambira-ini ma ukungwiri wa thiguku ya Madaraka kuria tugukorwo tugikiethana na mwandiki witu Njenga wa Wambui nigetha agitumenyithie mangi maingi maria magukorwo magikiyumiria mwena ucio. Oringi riu tukwamba kuhugukira riboti turagithi na mbere na gukirumanira nayo kuria kaunti-ini ya Laikipia, na muingi wa kaunti iyo ya Laikipia ni wiyumiritie ugikirurungana ugigitetia ikinya ria thirikari wikorwo igikiendekithikana gukorwo igikinyaniria waki wa giceceni gia guthaitira arwaru a murimu wa Ebola aria ni raia a bururi wa Amerika, giceceni kiria gitanyitwo gukorwo gigiakwo thiini wa cikaro cia mbirarũ kuu kaunti-ini ya Laikipia. Na kwa ihinda riri mwandiki witu Githui wa Wairimu aramenyithia aikari gicagi-ini kiu kana aikari mwena ucio merekeire nginyagia cikaro-ini cia mbirarũ na nigetha wikorwo magikionania matukuya mao kuitha-ini riria thaa ithano. Reke tukorwo tukinyitana na mwandiki witu Githui wa Wairimu nigetha tumenyithie maundu maikaire atia. Geithika Githui. No turathie na mbere na kurumira mirungano iria irathie na mbere tauni-ini ya Nanyuki ya aikari a guku magitetia arwaru a murimu wa Ebola tauni-ini na kunyitanira na mundu umwe hakora kijira tuambie jina lako na utuambie mbona unaandamana kwa machungu haya. Mimi naandamana kwa machungu juu ya Kasongo kutuletea ugonjwa Laikipia inaitwa Ebola. Na Ebola si msaada wa Kenya. Si dawa ametuletea kansa, si dawa ametuletea kutuliza ugonjwa ile yote iko huku. Si ya kutupea hata amani, ni ya kutusumbua. Sisi tukua maasola, hatuna mbele wala nyuma. Na ndio tunaandamana na machungu ili tupate haki yetu. Haki yetu Laikipia tunaitaka. Hatutaki mambo ya Ruto. Ruto aende Sogoi ama atoke State House, mwingine akalie. Asante, hapo ndio tuko. Asante sana gukihana uguo njuguna guku tauni-ini ya Nanyuki. Inde-ini riri turorete thiini kana kuria kambi-ini ya jeshi cia Air Force kuria giceceni giki kiratuika gigukorwo gigiakwo na turagithikiriria maundu maria me thutha wakwa ni ati andu ni arakaru, andu ni kwiranira mareranira ruo rwao na kimako kiao ni amu ceceni ino igitwa gwakwo guku ni gukorwo ikiga aikari yothe ugwati-ini wa kunyitwo ni murimu wa Ebola. Ni uhoro koretwo ukiruhuranwo naguo na ni uhoro twarumanira na tuone muthenya wa umuthi ndumiriri iri kuma tauni-ini ya Laikipia kana tauni-ini ya Nanyuki igukorwo itari atia. Gicokerie mwaro uyu studio Njuguna. Negalo ucio ni mwandiki witu Githui wa Wairimu agithie na mbere na gukirumanira na makaya ma aikari kuu kaunti-ini ya Laikipia. Riu thaa ithano irahitukia ndagika 8 ni nguhunduka na matemo wona cihanda thaa thita. Ni ngatho ni undu wa guthie na mbere na guthikiriria ceceni hakuhi nawe Inoro FM. Nie njitagwo Sam Njuguna. Inoro Rucini ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Moko mewira-ini matume thiini wa thithiririka. Manire yari kwa kiuria atiriri no cio tare hakiri na ithe tukiga atiriri ni baba ndũngĩrica nĩ mwago na wĩra kũrĩa Tom Sererero ngai andũ a nduka nĩ mamenya nĩ ũrenda gũkoma rĩu hokaga mũndũ mwendia ageciria nĩ gĩtĩo wĩna kĩo ũkamwĩra atĩrĩ amba wenderio ithithi gakenga tondũ we kamonde wĩ mũirũ ithuĩ na kamonde othe kahana njahĩ Msereri Wakarede wa Ndeithi Simon Kamonde Wakarede arainaga nginya mahoya Tiga
tigane kwĩihũria niĩ ingĩathirire tene thahabu njĩtagwo Ben Githae na ndĩrathikĩrĩria Wakarĩndĩ wa Ndeithi o hamwe na Kamonde tũgĩthĩrĩrĩka thĩinĩ wa Inoro FM ceceni hakuhĩ nawe. Thutha wa maũndũ maingĩ ma mũtũrĩre, rĩmwe mũndũ nĩendaga gũikĩria ũgetha kũndũ ũngĩhoreria meciria, kũndũ gũtarĩ na inegene, kũndũ gũthaka na kũndũ kwĩna rĩera itheru. Ridge Cabin Resort nĩ mũkawa wa gĩkĩro kĩa igũrũ ũrĩa wĩ Riara Ridge, Limuru. Nĩ kũndũ gũthaka kwĩ nja ya inegene rĩa taũni, kũhumbĩrĩtwo nĩ ũthaka wa macani, kũndũ ũngĩtabanĩria mĩcemanio, ũngĩtwara mwendwa waku dina, retreat ya andũ a kambuni, kayaking na maũndũ mangĩ maingĩ. No gatagatĩ ka ndagĩka 30 na 35 kuma Nairobi. No ciringi 6,000 per person sharing, uhetwo motungata ma bed and breakfast. Wagũkoma nĩ kũndũ kwega, gũtheru, ona kũndũ kũigua wĩ mũciĩ. Hũra thimũ nĩguo buku 0117 778 777 kana 0758 300 777. Wakarĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde tũgĩthĩrĩrĩka. Nĩũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu ngumo nogo ciro gũcokerera Ngai nĩũndoreire ibata rĩakwa Ngai ngumo nogo ciro gũcokerera. Njĩtagwo Phyllis Buthia na ndĩrathikĩrĩria thĩrĩrĩka na Kamonde na Wakarĩndĩ thĩinĩ wa Inoro FM. Hihi nĩ wakĩte nyũmba ũkagayania mũgũnda waku ona kana ũgacenjia ũhũthĩri wa nyũmba yaku ũtarĩ na rũtha? Rĩu thirikari ya kaunti ya Nairobi nĩ ĩrakũhe waiver ya kwagĩrithia maũndũ macio mothe. Ũũ nĩ kũgerera watho wa gũthũrima na kũhĩtũkia mĩbango ya ũthii wa na mbere gũkũ Nairobi. Rĩu gitĩra ũigithia waku, kũmenya ũrĩa ũngĩgitĩra mũgũnda waku ona kana mwako waku ndũkamomorwo. Ikara o haha mĩtambo-inĩ ya Inoro FM tũkĩhagaria na tũgĩcũacũa. Wakarĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde tũgĩthĩrĩrĩka. Mũthenya nogakĩa baba anyambararie mũno. Njĩtagwo Alexander Jordan Mtume ndĩrathikĩrĩria tabarĩra ya thĩrĩrĩka na Wakarĩndĩ na Kamonde. Ngai witũ amũrathime mũgĩthiĩ na mbere gũthikĩrĩria tabarĩra ĩno. Every journey has a start. Mutumia wothe akoragwo na kiroto gĩa gũkũra, ũreri, gũtiga makinya make kuga nĩ aragerete handũ hau na oho gũthondekera njiarwa ciake igai. Rĩrĩa atumia magacĩra, mĩciĩ yao nĩ theremaga ona itũra rĩgathiĩ na mbere. Maya mothe makinyanagĩra rĩrĩa wĩna mũru na wĩna mbeca na ũrĩa ũretĩkania na iroto ciaku na kwa ũguo agakũhotithia gũcikinyanĩria. Fanikisha ĩhotithagia atumia gwĩkũria kũgerera nenda cia ũkinyanĩria, ũrutani wa wonjoria na kũheana ũteithio wa mbeca. Ambĩrĩria rũgendo rwaku rwa gwĩkũria na Fanikisha rũhonge-inĩ oro ruothe rwa bengi ya Equity ũmũthĩ. Fanikisha. Nĩũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu ngumo nogo ciro gũcokerera Ngai nĩũndoreire ibata rĩakwa Ngai ngumo nogo ciro gũcokerera. Njĩtagwo Phyllis Buthia na ndĩrathikĩrĩria thĩrĩrĩka na Kamonde na Wakarĩndĩ thĩinĩ wa Inoro FM. Ĩĩ nĩ ũĩ atĩ ũrĩithia wa ngũrũwe nĩguo wĩna baita mũno gũkũ Kenya. Ngũrũwe ĩgimaraga na ĩgakinya gũthiĩ thoko gatagatĩ ka mĩeri 5 na 6 na ĩgakinya kuma kilo 70 na 75 na thogora wa gatagatĩ-inĩ ga ciringi 350 harĩ o kilo ya nyama ya ngũrũwe. Pork Power, Pork Safi, Life Safi. Rĩrĩa ng'ombe yaku yaga minerals cia kũigana nĩ inyihagia kũruta iria, ũgima wa mwĩrĩ ũgathũka, ona ĩkaga gũciara ta ũrĩa kũbatiĩ. Nĩguo ng'ombe yaku ĩgĩe na ũgima mwega wa mwĩrĩ, ĩbataraga ithimi cia kũigana cia minerals.
Prolic maziwa nĩteithagĩrĩria kuongerera iria, kwagĩrithia ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩguo ng'ombe yaku ĩgĩe na gacaũ o mwaka na kũnyihia mathĩna ma kũgũithia thigira, kwaga ũrugarĩ na kwaga kũrogotania indo. Prolic maziwa nĩronekana na ithimi cia kilo 1, kilo 2, kilo 5, kilo 10 na kilo 20 na no ũcagũre kũringana na mũigana wa mahiũ maku. Prolic maziwa nĩronekana duka-inĩ ciothe cia Agrovet ĩrĩa hakuhĩ nawe. Prolic maziwa, kwa maziwa zaidi na ndama kila mwaka. Thiririka nĩ wĩra o tũgĩthiririkaga. Matatu-inĩ no mthiriri, thoko-inĩ no mthiriri, jeshi ya nduthi no mthiriri, o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa thiririka. Wakarĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde tũgĩthiririka. Sena wa show. Tusipochunga Vision 2030 itakuwa Vision. Sorry. Ndigesariria rwimbo haria hatariho. Wow, goka kanuthu. Goka kanuthu. Oingata ruu. Pare karungi. Ore rungi. Okay. Ngai no mwega. No Ngai nĩ mwega. Otherwise ithano muthikiriria ihandite wega. Na ndagĩka 21 mucio tuginota na Inoro FM. Haria hothe uri, how are you? Good morning. How was your weekend? Kwanyu gwĩ thayũ? Nĩũrokire kũmatha kana wĩ mambura-inĩ? Rĩngĩ nĩ hĩndĩ ũraciria ũrĩa gũcokana Nairobi, ũrarĩ gĩcagi ũrathiĩte holiday. Rĩu karibu sana na twĩ thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ
guthikiria githaa giki kia mucerere gitagwo wa Karidi na niĩ njĩtagwo Kamode mwena wa digital twina God on the voice ndio nyitire mwena ucio nyondo wa kuria kwa njira ya moja kwa moja mwena wa riri wega mwena wa digital wega na kwina andu aingi muno me mutambo-ini ugithi kuria kwa 22989 na muthikiriria ni ugutuona reke tumenye we how is your Monday morning reke tumenye we thiguku yaku ya Madaraka iragutwarithia atia kuria rokire kumatha kuhana atia PPMC Production. Kenya bururi witu mwega muthaka utonga witu ndungihithika ni maithe maitu merutirio kioneka ijamba citu cierutirio kioneka mutongoria witu nikionereria ati ithuothe nitwiganaine atumia na athuri Rebaro turaguthakira rwena muretego gatutura rwena Samido rwena Karebi rwena Sarafina Salim rwena Kajai Salim rwena Edi Gathenge rwena Munyui na rwena Fatso na rwena Mana Njiro othe me hau rwimbo-inĩ rũu nĩ rwa bũrũri witũ nĩ tondũ nĩ Madaraka no ndarigwo nĩ kĩathira tende no thigũkũ nĩ rĩrĩ ona arĩa marakihetwo holiday tikaba mangĩrakihetwo half day president nĩarĩkia tene arĩkia kaũrĩa nyoyo takĩrĩ mũno ndangĩgethire angĩratwarĩte kũrĩa kũngĩkinyia mathaa mangĩ thĩna wa Wanjiru nĩkĩ riũa atarĩ ahĩ agĩcoka gũkũ ndarĩ na maĩ na nũĩ no kũrĩ nduthũki ndũngĩmenya ekinaĩ mabangĩte wajia mambura no kinya marĩke by thaa 3 tondũ riũa rĩao rĩa thaa 3 nĩrĩo na gũkũ ikamba-inĩ rĩa thaa 8 rĩu ũmenya angĩakinyia kũrĩa kĩndũ thaa 6 ona ũngĩkĩra urubu ona gĩthoma speech ciake arathoma hingĩte mũndũ rauga athoma na mwena atĩ ritho rĩmwe ti rĩega ona holiday nĩ yathira muthenya ũcio uma ũbatiĩ gũkorwo wĩ mũnenanene at least ũkinyie thaa 3 tũmenya nĩ Madaraka kana thaa 8 ũrĩa kinyagia thaa 4 thaa 5 nĩ arĩkĩtie tene na akainũka akĩrĩ gũkinya arakinya rĩu nĩ wahũthio ũru nĩ wahũtha nĩ maokuhunderia nĩ wagagaya kidogo nĩ wagagaya ũru thaa 5 atendeinũka kengwĩre andũ a Wanjiru matirĩ mũno ũrĩa mũno ũmũthĩ guthiĩtwo onauga atĩrĩrĩ ndege nyingĩ ũguo ndaigua atĩrĩrĩ kĩharo kĩu maraheirwo kĩa Madaraka matirĩ mũno ũguo mamakĩte ndaigua prezo ũguo ndarĩ arĩra mũcemanio-inĩ wa Madaraka ũmũthĩ nĩ ndarĩra arĩrio nĩ kĩrĩu nĩ ũrĩa meyumĩria na kũmwenda ona wendo Wanjiru wachia ona wendo ndarĩ ona wendo nginya arĩra nĩ maithori make makoragwo hakuhĩ kari atĩa gũthiaga nĩwamenya no kũrĩa no ũrĩre tondũ ĩrĩga kuona andũ ta acio nĩwamenya ũngĩkorwo onawe korwo thaa ici nĩ ũthiĩ ũngĩthiĩ Mount Kenya wone ũthiĩ kamba-inĩ ũthiĩ kwa Baruhia ũthiĩ kwa Mathai Meke ũthiĩ kũmwe wendo Wanjiru rĩu no ũrĩre tondũ makumĩrĩte ndakĩanda kuma na andũ 500 nĩ kũringanaga na kĩrĩa na gũkorwo andũ othe akũu maigana atĩa matano akĩrĩ thiriku ta andũ a Wajia thinacara Wanjiru gũkorwo na riũa ya rũcinĩ Wajia no kinya mangĩrokire tene nĩgetha marĩkie tene arabu andũ arĩa nĩ mathiaga mũthigiti by the way nĩ mathiaga mosque nĩ mathiaga mosque aya hau nĩ gũkinyia thaa 3:30 wĩyarĩrie kũu na matingĩaria nawe by the way nginya gavana andũ arĩa nĩ marũmĩtie wĩtĩkio kũrĩa ũngĩkĩria ithaa rĩmwe ndagĩka ĩmwe atĩ ithaa rĩa kũhoya rĩkinye very true ũngĩrigwo nĩ kũmathiĩ eko nĩ mũgwanja thaa 3:30 makũrĩ othe na nĩ atumia ciana athuri nginya atongoria bata nĩ wa ndini icio rĩu menye hau no ũtigirwo na sudi sudi na itumbĩ ndangĩaga gũtigwo ũcio ndakĩrĩ mũithĩramu ona sudi atakĩrĩ mũithĩramu rĩu no kinya mathiĩ mangĩtigwo marĩ president itumbĩ na mũndũ ũgwĩtwo Kĩmani Icũng'wa na Faruku ndimwĩrĩgĩte Faruku nĩ mũithĩramu angawe nĩ mũkristiano kana hau ũguo ndaramenyeka nĩ atĩa ndeyumagĩria wega otherwise nĩ twakũra mũthikĩrĩria ũmũthĩ ndũkũheanga rwĩmbo na njĩra njega tondũ nĩtũramenya andũ aingĩ me mũciĩ na matirĩ maũndũ maingĩ na nĩ wageithio nĩ Sami Thua Bishop Alvin akũgeithia wageithio nĩ Joy wa Macharia
ndonire nĩ arutire rwĩmbo twanegenete tũrakora rwa kĩgoco ena rwĩmbo rwa kĩgoco ona niĩ ndirowe ndĩramakire mũno ena gospel song no ona rĩu nĩ rũrĩa mũndũ ainaga ena mathĩna ona narĩ rũngĩ tũrenda-inĩ tha ici ainĩte ihoya rĩa joy no nĩ rwa tene mũno nĩ rwa before ona karĩ kanoru hĩndĩ ĩyo karĩ kanoru tha ici nĩ ũndũ wa nĩ tũrenda rwa tha ici Very true. ndagatũ justify tũrenda rwĩmbo rwa kiuma kĩndũ 2026 omenya atĩrĩrĩ nĩ ta rĩrĩ ikwara kũhũthĩra mũini ũcio no aini rĩ aini nĩ mainaga gospel matarĩ mareiga ona ũngĩrora aini aingĩ a gospel nĩ mainaga gospel touching Wanja Asali yes kwanza etagwo Recho hĩndĩ ĩyo akĩina gospel ndamenyete nĩ arĩ ũkĩ ndamenyete nĩ arĩ Asali ndamenyete no ũngĩ rĩu ũmenya atĩrĩrĩ Joy tha ici tũngĩtĩkia pio pio wĩ minister wa gospel aine tha ici ndagatũrehereirie ainĩte nĩ ũndũ warĩa atindĩkĩtwo nĩ mũtũrĩre atũnengere rwĩmbo latest aine tha ici nĩ akũgeithia mũno by the way nĩ ithuĩ athikĩrĩirie nĩ ndageithĩka mũno Joy mũthenya wa rũciũ mũthikĩrĩria nĩ mũthenya wa Tuesday na nĩ mũthenya wa Tuesday ya tarĩki 2 mũthenya wa rũciũ mũthikĩrĩria tũrakũnengera Kamode Mena Kamega etagwo Kamega mwenyewe Kamode Mena Kamega is the latest in town niĩ ngoretwo ngĩrĩa weekend tondũ ndakĩaririe haha Friday wega rĩu weekend kuma Friday Saturday Sunday ona mũthĩ na rũciũ no kena hĩndĩ na mũtondo gogo nĩwe gũkorwo ndĩ ndebe-inĩ na nĩ ngoretwo ngĩrĩa wega na ngagĩkenera Ngai tondũ ndingĩkĩarĩrĩria itarĩ na kĩndũ gĩtũmi tondũ Ngai nĩoĩ na nĩamenya nĩ anjigĩte haha ũrarĩrĩrio nĩkĩ nĩ tondũ nĩkĩ gĩkĩ wekire nĩ mahĩtia marĩkũ wekire makiuga rĩ na ti makiuga nĩ ũhoro ũrĩa wĩ bama ndaugĩte atĩrĩrĩ Kamega rĩ nĩ mwega nĩ arauga nĩ tũhanaine no angĩkorwo ndanjethete hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ bundi rĩ ona thaa ici ndigethwo nĩ mũndũ thĩinĩ wa video ĩyo rĩ he handũ ũraiguĩka ũkiuga nĩ ngũmwetha nĩ ndaugĩte no hau matiraigua aca tondũ rĩrĩ wakarĩndĩreke ngwĩre kĩrĩndĩ gĩkĩ ũrĩa kĩhana na nĩ ega tondũ nĩ ithuĩ mahete wĩra na nĩ ithuĩ mathikagĩrĩria na hĩndĩ ĩrĩa tweka wega nĩ ithuĩ makenagĩrĩra no reke ngwĩre wakarĩndĩ thĩinĩ wa thĩ ithe to mũthenya ũngĩ marahũrĩte ndauga maũndũ marĩa ndĩrathomete he Nyoki na makĩnituroro na angĩ makĩnuma ngĩarĩrĩrio nginya marendio-inĩ ngĩturendi mũno kumania na hau tũturendangĩte ũguo gũtiagaga mahĩtia macaragio ningĩ gũkũ nja andũ nĩ arakaru tũmaracaria handũ mangĩka atĩa mangĩitũrũrĩra tũtwĩre ũma Kamode atĩrĩrĩ na ndũĩ ti maũndũ mothe marehagwo na gũkũ online ũndũ wa mbere reke ngwĩre he kĩndũ thĩinĩ wa art gĩtagwo controversy kana gĩtagwo nginya gũthaka na psychology gĩtagwo reverse psychology ta rĩu for example Kamode na nĩ ngũkwĩra haha nĩ wona korwo Friday twokire tũkĩaria ũhoro wa Kamega na uge nĩ sawa nĩ ngũmuona nĩ brother yakwa Ngai eke atĩa gũtirĩ mũndũ handũ ũngĩraria ũhoro wa mwanake ũcio no nĩ ũndũ wa reverse psychology andũ marokire na mang'ũrĩ so weekend ng'ima rĩ na nginya ũmũthĩ rĩ nĩ marĩrĩirie harĩa mwanake ũcio arĩ Friday tiho arĩ thaa ici andũ aingĩ nĩ mamũmenyete andũ aingĩ nĩ mamwarĩrĩirie na andũ aingĩ nginya nĩ aramũtambũra rĩu na makĩria ũndũ ũrĩa ũtangĩahanĩkire korwo gũtiarĩtio ũguo Friday rĩu ũhoro wa ma wĩ haha wa karĩndĩ na kuma hĩndĩ ĩyo ndambirie gũturorwo ndirĩ ndera mũndũ na tũtirĩ twaria rĩu ndĩrenda nĩgetha mũndũ ũrĩa wothe ũkoretwo akĩnuma amenye ma mũndũ ũrĩa wothe nake ũkoretwo hau gatagatĩ-inĩ akaugaga Kamode nĩ ahĩtirie no ndikwandĩka onake ũmũthĩ amenye ma na ũhoro ũyũ ona Kamega nĩoĩ tondũ kuma hĩndĩ ĩrĩa na nĩ aroka rũciũ by the way Kamega nĩ agoka gũkũ rũciũ nĩwe wa mbere kũndũmĩra kĩrĩa message WhatsApp before Friday na tũkĩaranĩria nake WhatsApp gĩcoka ngĩmwĩra o Friday rĩ ndauma haha rĩ tũkĩaranĩria nake rĩngĩ Thursday ndamwĩrĩte atĩrĩrĩ nĩ ngũgwĩkĩra video yambe ĩrehe traffic yarehe traffic na gũkũ mbere nĩ gĩkwĩiga na ngĩamba ngĩmwĩra ndũkate opportunity ona ĩmwe ĩngĩũka on your way before haha tũngĩgacamania tondũ niĩ wakarĩndĩ no njage mbeca na no njage maũndũ maingĩ no ũrĩa ingĩhota nĩguo ũngĩka Friday rĩ ngĩhũrĩra Kamega ngĩmwĩra atĩrĩrĩ
niĩ nĩ ngũgwĩkĩra video ya kũrehe traffic kumania na hau rĩ na gũkũ mbere nĩ gũkwĩiga Saturday gĩkĩa Kamega akĩhũrĩra ndarĩ igongona rĩa Cege wa ũndũ ũngĩ ngiuma ngĩmũhũrĩra niĩ mwene ngĩmwĩra atĩrĩrĩ tũgwĩka atĩrĩrĩ tũgũbanga mũthenya wa ũke Inoro rĩu Inoro na ngĩhũrĩra ngĩbanga show na ngĩmwĩra atĩrĩrĩ Kamega akĩnjĩra niĩ Kamonde no nyine ithaa rĩmwe na nuthu ngĩmwĩra satigana ithaa rĩmwe na nuthu ũke ũthondeke ndagĩka 45 thaa icio ũmenye traffic yothe nĩ njũku ũthondeke mũgithi wa ndagĩka 45 nĩgetha ona woka Inoro tũgũkũhaipa ũmenye atĩrĩrĩ no ũndũ ũyũ wa gũturendi ndũturendaga ihinda inene no ngirambaga kaũndũ karĩa goka ndĩramwĩra waina wega ũmenye hau nĩ hegũkũheithia mĩgithi na nĩ ũkuona irabu cigana na ũrĩthiaga kũina tondũ ũmenye atĩrĩrĩ ndũgũtũra andũ nĩ mamenya nĩ tũhanaine rũcio matikona ũndũ ũngĩ wa kwarĩrĩria ũguo ũhũthĩre opportunity ĩyo wega na ngĩtũkĩaranĩria wega ũndũ nginya kwĩna voices cia WhatsApp nĩ twarĩtie in short twarĩtie kuma mũthenya wa mbere gũtirĩ mũthenya ona ũmwe tũrũgĩrĩirie kwaria na Kamega na tũgĩbanga nĩ ũgũka Inoro na kuma Inoro tũkũrutana haha ndigũtinda ngĩkiuga kũrĩa ndamwĩrire tũkũgera kwĩng'ania tume kwĩng'ania tũgerere kwĩng'ania tume kwĩng'ania tũgerere kwĩng'ania nĩgetha ndũgacoke moko matheri ĩyo rĩu nĩyo ũhoro ũrĩa wĩ wa ma na andũ aingĩ maraugaga Kamonde caria nĩ ũkirĩte hera okay I don't see anything to apologize before manjarĩirie na mũndũ ũrĩa ũranjarĩria ona tiborwa ti mũndũ njũĩ niĩ ndimũĩ Chris Brown maranjĩta Chris hena ũngĩ Justin Bieber ũcio nĩ nema ĩrabindire athiĩ ngacaria Justin Bieber ndĩrauga na no wega wakarĩndĩ reke ngwĩre maranjĩta Justin Bieber barakũria no ngĩakuonire wĩ mwako-inĩ ona nĩ ndonirwo niĩ ndonirwo ndĩ mwako-inĩ wa karĩndĩ Atiakiuga matikũĩ matikũĩ mwako-inĩ nĩ arĩa mokĩte thutha ũyũ tiguo rĩu Justin Bieber ĩyo rĩu nĩyo the whole truth Chris Brown njĩta Justin Bieber ũcio nĩwe ndĩronire sawa kwĩtwo ũcio nĩ mwega Justin Bieber ũcio ndĩronire mũndũ mũnene ndĩramũcaririe mũndũ mũnene ũma nĩ atĩrĩrĩ andũ nĩ maragia moĩ na matoĩ Kamega twarĩtie nginya fact ĩrarimĩirie atĩ Republic ĩno wa karĩndĩ okay and this goes to Kamega tũrarĩ na mũndũ na kamwana getagwo rĩrĩ o haha public-inĩ Karuma Boy tũgĩkahaipĩra thutha mũtheri magĩũka makiuga atĩrĩrĩ mamũteithia matirenda ningĩ enjoy kĩrĩa mamũsupport rĩu nĩo maroka nginya Karuma Boy akiuga wahe ngawa mini tenda wema nenda zake bado wamekaa matirathiĩ ũguo ndĩrera Kamega atĩrĩrĩ my friend my brother opportunity yothe gũka njĩra-inĩ yaku ndũkame waste no menye haha nĩ ũgũthondeka kaũndũ ona ũngĩkaga gwĩka maũndũ manene na gũkũ rĩ ũthondeke tu kaũndũ kanini ũrĩrĩagĩra kaba ũke wĩ compost wega ndagĩka 45 ũhũre mũgithi mwega nĩgetha kuma na haha na gũkũ mbere wonage hakũro tiguo rĩu Justin Bieber njĩta ũcio ũngĩ kinya ndĩrario nĩ rwagi tiguo rĩu ĩtagwo te ũcio ũngĩ Kamoko aca ti Kameko Kamega njĩta ũcio ũngĩ tiguo rĩu Chris Brown nĩ ũcio Chris Brown no Justin Bieber nĩwe ũrangenirie na mũngĩnjĩtaga ũguo nĩrĩo rĩega rĩu nĩ rĩega but nĩ agũka it is a good thing tugaga o ũndũ hanĩkaga hena gĩtũmi ũhanĩkaga na gĩtũmi okay it was all planned yes na korwo ndaugire nĩ my brother rĩ Friday rĩ mũtingĩonete gĩa kwaria weekend ng'ima onake nĩ mũngĩmũriganĩirwo mũngĩetereire rĩu niĩ njuge but nĩ ũndũ wa controversy which was planned na ngĩmera okay niĩ ndirĩ mũndũ wa Njino ndirĩ mũndũ wa Irumi na ndirĩ ona mwani turodi arumanire niĩ ndirumanaga na ona we ũni turorete ndingĩkũbroku ndiũmbĩtwo ũguo ndikoragwo hana ũguo we numa ndũgũtũra ũnumaga he hĩndĩ ĩmwe ũgoka ũgathĩrĩrie hĩndĩ hĩndĩ magoka kerota kũrĩra we ũranuma rĩu reke ndige kũrĩra we ũranuma we ũnumĩte ũnumanĩtie na wĩra wakwa ũkanumania na andũ aitũ ona he mũndũ ũnumanĩtie na mami wega hatirĩ mũndũ manumĩte na njĩra ciothe onawe ndigũkũbroka na ndigũkũingata he hĩndĩ ũgoka
uge atere mahe na rwimbo rino gatiriri mari ugaga wewe wangai ono tamerite Thank you. utanamba konina kioneki kia mundu wiuragia no muteithagia sawa Justin Bieber PPMC Production. Kenya bururi witũ mwega mũthaka ũtonga witũ ndũngĩhithĩka nĩ maithe maitũ merutĩire ũkĩoneka nĩ njamba citũ cierutĩire ũkĩoneka Mũtongoria witũ nĩ kĩonereria atĩ ithuothe nĩ tũiganaine, atumia na athuri nĩ tũiganaine, ithuothe twĩna thũmbĩ ya mashujaa. wewe shujaa Mimi shujaa, nĩ tũnyitane hamwe tũthiĩ na mbere. wewe jaba Niĩ ndĩ njamba, tushikane pamoja tusonge mbele. Thengiũ mũno mandagĩtarĩ aitũ nĩ kwĩrutĩra ngoro na mwĩrĩ makĩria hĩndĩ ĩno ya korona mwĩ njamba citũ mũrorathimwo Akenya nĩ tũrutaga wĩra na kĩo arĩmi ateng'eri ona ithuĩ aini mandagĩtarĩ arimũ arũri mũbira inyuone nĩ tũmũtambũrĩte mwĩ njamba Asante sana rwetagwo njamba citũ rũrũ thaa ithano mũthikĩrĩria na ndagĩka 36 kana thaa thita ĩtigĩtie ndagĩka ĩngĩ na ĩngĩ ndagĩka 24 Ũndũire witũ reke tũcokie rwe mũkaro Yokia ngeithi tabarĩra nĩ ũndũire witũ njĩtagwo Benjamin Wangari mũmbui wa mbarĩ ya Mbu Gĩkũyũ na ici cia mwananga nĩ twatindĩka na nĩcio njega na cia bata tondũ airĩtu ananake marahika magacoka makora hau ti horu thiĩ roro hau rĩu rĩ ũka nĩ tugaga atĩrĩrĩ rĩrĩa tene na tene atũraga rĩ kwarĩ o kuona kwarĩ mĩtugo oro ĩyo nĩguo ona rĩrĩa nĩ mathĩ atũraga rĩ nĩ marĩ na mĩtugo ĩrĩa yamateithagia hĩndĩ ĩyo nĩguo amu mekĩraga rũa matiekĩraga nguo ici twĩkĩraga matonyo na ngũraga niĩ nĩ ngorete cũcũ wakwa erĩ makĩrega gwĩkĩra matonyo macio na magĩũka kũhurũka tondũ nĩ makĩhurũkire mahurũke thayũ rĩ ndamonire makĩkenio mũno nĩ cuka ũyũ ũrakĩrio guo wakĩragio ũngĩgũkorwo na bini ya tarũa niĩ ndina cikora haya cigĩkĩrwo nĩ cũcũ na cũcũ wa kũrĩa karu ĩtagwo Njoki wa Makungu na kome thayũ na cũcũ Nyambura tondũ nĩ megũthomete kanitha ndina cikora Nyambura kanitha na kome thayũ no nĩ ndakora mũtumia wetagwo rĩ na andũ ake matikahũre etagwo Gatheru wa harĩa mbarĩ ya Mwati na nĩ mũtumia ndatĩĩte mũno yakĩrĩra na harĩ ũngĩ wetagwo Njeri wa Gĩthĩi nake akome thayũ nĩ matumia marika ma cũcũ Nyambura matumia acio matirakuire magĩkĩra nguo acha gĩcuka kĩa ngirini kũu bini ya nakahotera mũnyogo ona harĩ ũngĩ wetagwo Njeri wa Mora na cũcũ mũiru wa cũcũ nake ndanakuona nguo nake aratũra na nguo na tamorĩ rĩu ũhoro ũcio wa macukari warĩ kuo na tũkorwo tũtiekũrire ngothi rũarĩ twakora macuka tũgakiuga atĩrĩrĩ ũmũthĩ tiguo ira acha kwĩna ũmũthĩ ũyũ na ira amuona atumia arĩa mateithagia atimia kũheo ciana hĩndĩ ĩyo mamateithagĩria mĩciĩ kwao nĩguo rĩu ũmũthĩ ũyũ tũthiaga thibitarĩ tondũ nĩ ũmũthĩ nĩguo tondũ nao marĩgĩtarĩ marĩ kũu magaciarithia githĩ tiguo agũciarithia atumia rĩu rĩ na nĩ mathomeire naguo rĩ kĩhiko kĩa ũmũthĩ rĩ nĩ twagĩrĩirwo gũtaũka kĩrĩu tondũ andũ nĩ mararemwo nĩ gũtaũka kĩrĩu mwanake wa kahĩrĩ mwana wa kahĩrĩ nĩ araremwo nĩ gũtaũka atĩrĩrĩ mũirĩtu nĩ athomire ona nĩ arathiĩ wĩra ona nĩ araiga biacara rĩu kĩhiko nĩ kĩrahĩngĩcana kĩrorĩra ha kĩhiko kĩa rĩu rĩ kini kwa understandana na ciana ici tirathiĩ gũthomithio itirikari ria Mwathi na Kabũgua nĩguo ni na Wakarĩndĩ Kabũgua na ndigwĩciria mũndũ no Kamonde rĩ na Kanjoe Kamonde ke mũndũ na Kamonde nĩguo
Riu turikara ndira muruma maitu na baba uri aciari akwa na mwana ngiuga tumundu tuu tuothe ri ndi twina kindu matari hena handu hena vacuum kana handu hena gicigo gitari na kindu ni kuga atiriri tiga guthoma ri na riu arume kurua ri na ire tuguthoma na kumenya kanitha ri na magagia digiri na magathi university ri kanyamu matari na ndikane moi kirira kia unduire kihiko-ini na no kioriti-ine ne yakwa kuhika Benjamin ekuo kana yakwa kuhikania ona ndigano ri iguru mundu arokera rucini akauga atiriri age tondu ena degree ri ne wira ri hinde twekacuna cirui watheuri kana wa Faustoni umuthi ri he point to topic twari haka ingi muno andu ni mahike andu ni mahikanie na tukaya roboro kama kamutesa msichana amesoma kwa nini unakabira bwana olewa dine taruina gorwa kapa dikale kapa heru potaru ruina gwo rwa muiretu tondu nukikite ri na sura njega ya kupendeza ri nduhike wa gukura na twaje ukaria ri gacoka ni karega muno ni kapika muno kona thimu ihurirwo andu makenereire na maikihika ingi muno niguo nguga atiriri uhoro wa kuhika na kuhikani ni kuhikania ni kwa bata muno tondu kwarehe ruriri rugeni na kwa kuhikania ni guthii gutwara ruriri hathara tondu we ukia kuhikania mugiko miaka 10 we wira kana utari ri na kamuire tu ari tibari kana akuria kwa jaru ri na baruya ri no aikete mici ratumie kana jabai na tumiana no we na kindu gikuini turaga ni undu wori mwako akomenya kirira kiri tanyitiriro ro hau we nigetha twacoka twambiririo ro hau we tukiroka atiri undu ucio ni muthuri Tirongo Makungu wa Ngugi niwe twi nake ukwa Inoro FM njitagwo Benjamin Wangari mumbui wa mbari yambu na nindi kamwisha buno kiroro manyambo kirotherema ucio niguo unduire witu ndangĩgirĩrĩka eno camba na niwe tũrarĩrĩria nĩ ũrabatara ũgitĩri ũrĩa kwagĩrĩire na ũratwarana na mũtũrĩre waku cemania na Femi Love Teens Vibe iria nĩ tauro ciotheru ithondekeirwo airĩtu na atumia kĩrĩu arĩa matindaga makĩhanga mũthenya mũgima nĩ njeke fresh na irakũhe camba mũthenya wothe no ũtukũ wakinya Femi Love Night ĩrakũhe ũgitĩri wa kũigana ũgokĩra wĩ fresh o rũcinĩ amu gũtiramaka kanio kuru waku ona kana matha Femi Love Pads cioketa ni ũndũ waku nĩ ironekana kanini Haraka Stores Muhindi Mweusi Supermarket na duka ya hau hanyu ni ũndũ wa ũhoro makĩria hũra 0791 288 757 Femi Love because you matter. We ndoiga njoke ndĩyonere ndige gũcigua ikiario na gũkũ mĩbutĩti-inĩ nĩ rĩkũ icio irario na niĩ ndiciguĩte kũratuĩka kĩmera gĩkĩ nĩ gĩaku ta wĩrorere irio icio kwagĩra mathangũ marutĩte ta mahakĩtwo maguta njĩra nĩkĩ ũrahe mĩmera ĩno yaku nĩguo yagĩre ũguo nĩ wona thiri nĩ kũmĩhe Wuxol Macromix hatirĩ na ũndũ ũngĩ nĩ ndũ ĩyo Wuxol Macromix rĩ nĩ NPK ya foliar fertilizer ĩrĩa ĩna mũtukanio wa indo ciothe iria mũmera waku ũbataire matĩna-inĩ ngũrani ma mũkũrĩre waguo nĩguo ũkũhe magetha maingĩ nĩ ingĩraga mũmera-inĩ waku na njĩra hũthũ makĩria wa mĩhuhĩrĩria ona nginyagia kũrĩa kwĩragwo nĩ kũrĩ maĩ marĩ cumbĩ mũingĩ Wuxol Macromix nĩ ingĩranaga namo wega oho nĩ iguanaga na ndawa iria ihũthĩkaga kũingata tũtambi na tũrũgi ngũmĩgũra kũ tahiũka harĩa agrovet-inĩ uge wenderio NPK ya foliar fertilizer ya Wuxol Macromix. Wuxol Macromix, nutrition to the point. Gũtirĩ kĩndũ gĩ bata ta gwĩbanga gwakinya nĩ kũigithia maũndũ ma insurance ona kũbanga maica maku ma na hau thutha maũndũ maya mothe ũkinyanĩirio nĩ mũrata waku wa hakuhĩ wĩtagwo Old Mutual kũmenya ici na ingĩ makĩria nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Old Mutual, save, invest, insure. Tere agai waruta modo thena-inĩ
cigoire ko njiganu kugane wega iria woya mugiiki Geothera cigoire ko njiganu kugane wega iria woya mugiiki toria ndario kamutwa mundu nitireri kwa geothera gugucokeria ngatho kene ingimenya rwimbo ruria wendete ni rwingi kuinira ingimenya ritwa riria wendete ingitura gwitaga we watuire itua ria kungenio githakariria muturire Ngai wakwa ngwenda menyage ni mwana waku ndi mukenu Narikoro kanwa gakwa kamenya muigana wa ngatho ire ngoro-ini yakwa kandeithie gugutariria narikoro ngatho ciakwa ciganira rwimbo-ini ruru hihi no uromukire ruhana igongona ria ngatho ingimenya rwimbo ruria wendete ni rwingi kuinira ingimenya ritwa riria wendete ingitura gwitaga we watuire itua ria kungenio githakariria muturire Ngai wakwa ngwenda menyage ni mwana waku ndi mukenu muhei gya kuria na kunyua gya kwihumba na hagukoma munyoneri wa kiria giothe bataraga ite kung'ang'ana muhumbiriri muthakaria muhei gwitikirika ni kwenda Ngai umenyage ngoro yakwa ni ngenu niwe ingimenya rwimbo ruria wendete ni rwingi kuinira ingimenya ritwa riria wendete ingitura gwitaga we watuire itua ria kungenio githakariria muturire Ngai wakwa ngwenda menyage ni mwana waku ndi mukenu wakutu ojamithetie ni joe no kiambiriria Ngai ndurikitie na nie kiria oete no kionereria kiria Ngai ugika na nie na ireko iria onjereire ngweterera ndina ngatho ingimenya rwimbo ruria wendete ni rwingi kuinira ingimenya ritwa riria wendete ingitura gwitaga we watuire itua ria kungenio githakariria muturire Ngai wakwa ngwenda menyage ni mwana waku ndi mukenu ingimenya rwimbo ruria wendete ni rwingi kuinira ingimenya ritwa riria wendete ingitura gwitaga we watuire itua ria kungenio githakariria muturire Ngai wakwa ngwenda menyage ni mwana waku ndi mukenu Asante sana atago Julius wake gosho wega erwitago ndi mukenu ruru thaa ithano muthikiriria ina ndeka 48 kana thaa thitetigetie ndeka 12 mucio tuginotana good morning oh yes haria hothe thank you so much ane kwenda gucagura hamwe na gutua Inooro FM session yaku kona wewe mwena wa online wewe tuthikiria kuhitukira radio wewe kunyete kwa 22989 ona wewe mwena wa YouTube asante sana turakena muno ni kuona maoni matiganite na tugacokeria Ngai ngatho wega Rekora kwa 22989 kuna ndege muno makinyete mwena ucio matongoretio ni Njoki Murege yes arauga wa Karende salimia Justin Bieber sana nimesalimika sana I'm very fine geithia rege cia Njoki wa Murege Njoki Murege arauga atiriri
Wakarende salimia Justin Bieber sana. I'm very, very, very fine. I'm very well. Esther arauga atiriri Wakarende tugeithirie Justin Bieber wa Inoro. I'm very fine. Mwaneki Ithuita wa Muiga onake ni akugeithia. I'm very, Come very on, I fine. like your spirit. You never mind about their evil words. Yes. Lovely baby boy etagwa Kalusi, asante sana. Kuni kwa watutu 989. Ni wageithio ni Adimiro Kingori wa Magumu. Ndageithika sana. Arauga ni eteire kuona kamega wega ta wega. Yagoka. Ni wageithio ni mundu etagwo Anu wa Gakere Road. Ona kirauga rucio ni eteire kuona kamega. Your twin brother. Ni yagoka. Samuel Maina Mataiga Outer Ring Road, asante sana tumekucheki. Kama wama speaker na Samithu wa thegio muno. Ona mwetagwo Olivia Kefaza Esther Karajaro iro gwa Kairo nyakugeithia muno. Arauga ndemugeithirie Justin B. I'm very, very fine. I'm very, very fine. Na ni wageithio ni Joan Shikego wa Mama Ketaraji. Ndageithika Joan Shikego wa Mama Ketaraji. Bishop Alvin na Panuel Awaina ina Kirera University. Arauga happy Madaraka Day. Munjuristi original wa Subukia. Ona Honorable Safina Kenya Jui Honorable Wanyo Ikewana Go. Arauga goithia sana. Ona ke mutambo-ini na ni wageithio ni riri. Ni mwalimu Jago ni Secretary General wa mashabiki a Inoro. Ndageithika sana. Stanley Wajira Murata Butchery, asante sana. Ageithika murata wakwa de mitambo-ini thini wa tabarĩra ya therereka etagwo Wajoki Gatha ya Subukia. Ona Pastor Charles Kifogo ni akugeithia sana. Kuria mwena wa Nyeri Gatito mundu witwa Joseph Gathu aranjira mitambo-ini muno. Thank you. Kwa une kwa kuria kwa Facebook Jackie na Kamuiro na kiraja tuko pamoja. Joki Murege arauga Justin Bieber hi. Esther Dua na Kendra kuona Recho Wajiko hi, how are you? Na muratoge witwa John Kamaga na ogewetwo Kate Mudia Nyabu Nancy ona bo Sarafina Kenya Juyo the mego koma jira Vantika Ratantika munina jira happy Masujade na muratoge Masujane Madaraka ndekete Masuja asa Justin Bieber yonake Madaraka niki usio ometatea Vantika Ratantika Atlantika munene umuthi ni Masujana Madaraka utiganu niki Madaraka ni muthenya uria twegwateire wiathi Masuja nayo ni korwo ni muthenya ukungwira aria ma participate muno hari kugia ne njamba citu yani hari kugia wiathi ucio wesiria te nowe wa meta Madaraka Masuja uresiria nowe ni andu ingi muno maramita ni matawa yo tigana buru matigarie kundu gwitagwo Nyeri town ana tondu githaa giki ni kwinikira kiraini kirira ri kamathathi ate amathaa yes omuthi tuturaria ngano cia Kamonde twambire go focus na maundu mangi matari na njira mena njira tunona twambiririe na prezo no cio ndu wa mbere na wina njira atirere no twambiririe guthie kuria kwa Nduthuki wajia kegwire undu riu wina bata makiria thaa ici kira mau mangi mothe twari njira ni wona kundu gwitagwo Nanyuki muingi wa mwena wa Nanyuki ni weyumiritie na njira nene kumenereria na kuregana na waki wa iceceni cia kurigita arwaru a bũrũri wa America a mũrimũ wa Ebola mwena ũcio ni maumerire ni aingi muno mefara mathie kuregana na waki wa nyamu ici cia quarantine ici thirikari iraiguire na iraiguithania na bũrũri wa America ati arwaru a mũrimũ wa Ebola mathie quarantine mauka gũkũ Kenya na kuria macagũrĩte Kenya ngima na makaunti 47 Nanyuki nĩkuo kũronekanire kwena warie wa mĩgũnda na kũu no gwakwo nginya quarantine center wega America nao marona mabũrũri maingĩ muno kuma harĩa America ĩrĩ gũkinya haha Kenya ĩrĩ makahĩtũka mabũrũri macio magana na magana makona Kenya nĩkuo kwagĩrĩire Kenya nayo nĩ ũndũ wa kũhora ngoro ĩrona atĩrĩrĩ na gũthinga kwayo twake quarantine igoti nene niriheanite mwerekera na rikarugamia awaki wa quarantine center ona nikyo ndiratukanirwo ngori atiriri wa karindi ni ndonire igoti nene riaregana na maundu maya magwaka quarantine ino kai kwena maundu manene gukira igoti I don't know tondu nie ndatereire atiriri bururi uyu ni wagia kihoto in fact ate despite igoti nene kurugamia despite a Kenya gukaya na kuga matikwenda nyumba icio ciako kana quarantine center iyo yako hena andu bado mamwete makero makeni na makauga liweli walo no kinya gwako itajengwa
mtadu wakarede no amenya Ebola nyambe ngwire Ebola no amenya ne kava covid yes no amenya Ebola is lethal kwena survival orwarete Ebola 95% ndungihona irauga atiriri survival ya Ebola ni 5%. Yes. Wanyitwa nio kuhona gwaku ni 5% ni kindu kiigana uu. Kenya yenyewe eta bururi ndikinyaniirie kurigita arwaru a Kenya mangituika murimu ucio no waingira guku. Na riu naguo cio rarehwo na ndege wa karindi ni tondu wa mbeca cingira mihuko-ini ya muthuri umwe cingira mihuko-ini ya andu atano. Kwani how much is too much? Ona twathorwo guo wothe na manama ni twage kwendo reke twendwo ni Ngai. How much is enough? No wakinya handu wauga a Kenya acio me Kenya matire na bata mbeca ici irauma America nicio cie na bata cioke ekere muhuko igoti ria rogamia no we wauga bado sisi tutadu Kenyans mutadu mpende musipende na quarantine center itajengwa kora tuika ndege cirurumete muno mwena ucio ni ikinyete ndio kana madagitari makukirehagwo kana ne Ebola gukinyaga andu wa gwaka marigitari maria marigitanaga tiare wamefika Kenya. Yes. Ti Kenya Laikipia Ebola Ebola yes. Wakarindi yes ino menya Ebola ugwati unge munene no karigwo kaya tongoria makoragwo na unyamu uhana atia kai mututhuire atia I mean mationa twivata hindiria riu tugathaithwo next year Wakarindi yani ginya next year igoti nene riugite ni ria rogamia gwaka na maumana guko makiuga mekwenda akorera ni kwendwo ginya Kenya maugite matikwenda igoti mamina quarantine center hena andu eri andu atatu andona me handu ugwati ucio mararora makona billions iria iroka cioke turie makona kaba mbeca ici gukira mioyo ya andu aya gukira Kenyans aya mbeca icio murenda kuoya mwikire mihuko yanyu nigetha a Kenya marerwo thina irotuika thumu maica-ini manyu mothe twagitwo uguo ni kwagwo na kunyararwo turokua maica turotura mbeca icio ciromuria bata he mundu uraikia ciringi yake muhuko ndanjira Wakarindi several billions ni kuingira muhuko we ugacagura kaba mbeca ndiramenyire ucio ni ugwati munene Wakarindi ndarora mubunge wa Gatundu kururia na niwe pio supporter wa mbere wa president Ebola ni anareganire of all the people kururia wa Gatundu nothi na niwe urugamaga kupona karugama na president na karugama na thirikari ya Kenya Kwanza. One thing todo ithwe ni joe ni turaria na twe thauti ya andu aingiri he bata tungiuga mutongoria wa bururi William Ruto munini waku minister wa health na aria othe mehonge-ini icio andu acio 15 andu acio 20 mekiraneire ngirimiti na makauga twakirwo quarantine center na tituma ni bururi wa America kaba mungimenya Kenyans don't want this. Kenyans don't want this. We don't. I personally don't. Nie direnda. Nie dikwenda Wakarindi. Nie digienda Wakarindi na ni matigana na nyamu ino. Reke itukombe ona kava ningi ugicoke saina ukombe bia ingi. Angikone bia orenda. Mane kava wendie bururi uyu riu no muru aturage na murimu. Ebola ingira guko Wakarindi ni yathira ni twathira. Kai mbeca ici itaiganaga. Aciari itu ni mathira Wakarindi na ciana citu. Tutingituika ciana iranyitana igacukuna macukuru mabarabara gukagia mitino maundu mare tucoke tuhe murimu turehe na ndege bururi-ini witu tondu wa bilioni cigana na tondu wa 1.7 billion mwerirwo nigetha mundu acokaniririe mbeca akahota gwika campaign wega. Asco being shameless and humanless mutire na mundu ona hanini mutigitio uguo na kwina andu a Mount Kenya marona gikuyu kio gigitwarirwo mirimu iyo na makirite ki Laikipia nikuo kwina kundu kunene muno kungiakwo Kenya Ngai quarantine nema ni ndetikira ati matondu Ngai ni onaga ma na ni aiguaga ma na ntohoyaga ma na ntomuhiokete ma ithuĩ nĩ tũĩ nĩ ageka kĩũndũ mũthenya ũmwe ndarĩ ũndũ atageka Wakarindi mũthenya ũmwe wa kerĩ thaa thita nĩ gũkinya ĩrakinya reke ngwĩre Wakarindi nĩ gũgakia mũthenya ũmwe na maũndũ maya mothe Ngai amahorerie. Yani money is never enough. Money is never enough Wakarindi. Cia maguta turorete cia ciothe nĩ mũrĩire na bado mũkaigua mũtiganĩire rĩu mũtũhe mĩrimũ rĩu thaa ici mũratua kai urenda gutua America
gutire kundu kungiakwo quarantine center America handu hena kaeka kamwe kungiakwo America gutire nando aigana na tumangirora andu oko Kenya nikuo kwina kundu kungiakwo Kamode na to Kenya ni Laikipia reke kwire ona Trump hari nona hari ni undu wa gwitikira ndiru iyo areka Kenya areka Kenya tutiare tumenye thiria saine to sirini sirini tiga negate tiena ku Ruraya atukwa tujue tukirwo nigetha yoka tu yatuthuka hari ingiokire tuthuke twiro yauma guku kayegete-ini twamukire mohoro mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge ceceni ya ũndũire witũ ona mburo kairĩte Inoro noyo ĩracina mũhu na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare Inoro FM Inoro mĩaraho. Matemo ma mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa thita. Miaka 63 kuma bũrũri wa Kenya wĩgwatĩre wĩyathi, maithe ma bũrũri ũyũ marĩ na itanya rĩa gũtigĩrĩra bũrũri wa Kenya nĩ wahota kũhĩtana na ũkĩa, ũrimũ oro ũndũ ũmwe na mĩrimũ, matacũkia marĩa makoretwo makĩgeria gũkinyanĩrio nĩ thirikari iria ikoretwo igĩathana. Ĩndĩ ona kũrĩ ũguo, arũĩrĩri a wĩyathi gũkũ bũrũri-inĩ hamwe na ciana ciao makoretwo magĩtarĩria kĩgirĩko kĩnene na kĩrĩa makoretwo magĩikara nakĩo magĩkinyĩrĩria matigana kwĩrahĩra thithino ya wĩyathi ũrĩa marũĩrĩire. Na rĩu marendekithia thirikari ĩno ya gatano gũkorwo ikĩmakuatha na gũtigĩrĩra nĩ marũmbũiya oro ũndũ ũmwe na kũmaũra mĩtandĩũko ya mĩaka mĩingĩ. Mwandĩki witũ Anthony Ndwĩga arĩ na riboti ĩno ya mwanya. Tushangilie Kenya, taifa letu tukufu, Kenya tunayoipenda. Riu ni miaka 63 kumagia bururi wegire kamwe kigakuyathana gwikira maundu maria matumaga mathie kithakari ni gukung'ethania na muthungu. Maundu maunwa momo bururi urang'ethanira namo. Muthuri T Jomo Kenyatta, rais wa mbere wa bururi uyu, agitariria mamwe ma maundu maria mo mavite kwa kwina ngurani rungu rwa wathani wa muthungu. Waone vile maendeleo inakuendelea hapa tulipo. Kiangalia nyuma yenu mnaona manyumba ambao wakati wa utawala wa beberu haikuwako. Ukiangalia mbele yenu huko utaona vile mambo ambayo hayakuwako wakati wa utawala wa beberu. Mimi nasema kwamba ukiwa na mambo kama haya unaonyesha ulimwengu mzima kwamba sisi tulikuwa tuna hitaji, tulikuwa na kiu ya kuwa watu huru. Noti athuri na ongia aria maimbarari ya gukombora bururi kuma minyororere ya muthungu maina wa kuga tukenaga ni undu ni twavero yathi tukeyatha wa kuthii utuku kana kuthii na gwika maundu makwita kurua ni mundu no kiria giatumire turwa bururi wetu tutire tuona nginya muthi tutire tuwite mbare ya mau ni thina mutheri turicaga tutire migunda tutire wikaro na thirikari yetu irikuo rigucagira kiaga aria mavotire kuthii mbarari ya mau gukurire mathiete wana mbere kwa makiuga maundu te macenju wanathengia ukora o ni meturie thakame ciao na gutamio yao makigeria kuruta bururi uyu njarare cia muthungu. Indi yetu ni aria makwirire kithakari aciari yetu uguo twe twakora twina thina tondu twatigirwe tutai na andu a gututethia uguo ni twaurĩrwo kinya ni mathomo. Ciana cia andu acio onthe mauragirwo inde emergency maturaga na ruo na thina ngoro tondu gutire mundu wanerwa kana turirikanika. Ningivoya thirikari ciana cia andu acio maruire mbara tone makwire na marimo hengi matirimo ni makwire matigarite omwe kwa omwe mose ciana cia andu acio maicaririe riu ni makanyiritie na kuria thirikari gutigira ati makiri
ni mako makivota kuona matunda makira kio kia vilile vuri uyu uko kigwa kamweke ga uko kiaga na gwikira maundu maguo thini wa thirikari onao monage mari wa kuona thini marutire wira kane gatwacera ciana cietu iria ciatigirwe icierera goku itaiva na itie ithaka itura goku na ituraga icigirari ona kwane turabe wa ngirigire gutio kundu inge tukinyia ni ciakuru na twende thirikari itu twana kuto tubata na tio ko metunda ria wiathi ngiripotera tabarira ya mwanya kuma kaunti ya Embu mbitagwa Anthony Ndwiga nĩ ngatho Anthony na kuma ku kaunti-inĩ ya Embu tuthie nginyagia kaunti-inĩ ya Uasin Gishu kuria atongoria athure kaunti-inĩ ĩyo nĩ mathingatĩte ateti aru nao gũkorwo makiunĩra tũnua ithigĩ na gũkorwo magĩthema mĩario ĩngĩahũrania bũrũri maugĩte nĩ kĩeha kuona ateti magĩtuhũka mĩario ĩngĩthoga thayũ wa mũingĩ makiuga ũteti wa mũhĩrĩga ũcio nĩ mũhĩtũke nĩ mahinda gũkũ bũrũri-inĩ maheanĩte ndeto ĩyo marĩ itũra-inĩ rĩa Kondoo kũu nĩ Burnt Forest kaunti-inĩ ya Uasin Gishu ta ũrĩa mwandĩki witũ kaunti-inĩ ya Sarume Murugi aratarĩria matokoretio nĩ mũmbunge wa Keses Julius Ruto na mũtongoria wa ndundu ya athuri a rũrĩrĩ rwa Agĩkũyũ kaunti-inĩ ya Uasin Gishu George Nyanjui nĩ mameneririe mĩario ya ũcogeri ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtuhũkwo nĩ atongoria amwe ĩrĩa marauga atĩ yahota gũtwarĩra ngayũkano gũkũ bũrũri-inĩ ũndũ ũrĩa marauga matiranyita mbaru. Mambo ambayo lazima tukemee na wale wanasiasa ambao wajifundisha wakishika microphone ndimi sao ni kuongea matusi, ndimi sao ni kukejeli jamii ingine na jamii ingine. Please, when you have an opportunity to speak about your agenda and your cause and your policy. But any politician who attacks a society, a community, an ethnic group, that is a leader ambao lazima tukashifu. Iwe ni kwa serikali, iwe ni kwa opposition. Hauna haki ya kuwa microphone kusema huyu ni Mkalenjin afai kuwa hapa. Mimi nataka usahau ukabila kabisa, sababu hiyo sio dawa yetu. Hapana, dawa yetu hapa ni amani, na amani ndio kitu ya maana sana. Sisi yote tunataka amani, na tungependa hata wakati tunafanya siasa iwe ni siasa ya amani. Siasa hii ya kutukanana tujaribu kuashana naye kabisa. Mwena-inĩ wake gavana wa kaunti ĩno Jonathan B agĩthiĩ na mbere kũhinyĩrĩria ndũrĩrĩ ciothe iria cikaraga kaunti-inĩ ĩno gũthiĩ na mbere gũikarania na ũrũmwe. Tumesema hapo Uasin Gishu hatutakuwa na time ya kusikia vitu ya ukabila. Hatukutaki ukabila hapa, na tumesema hatutaki ukabila Uasin Gishu. Mambo ya ukabila ni shetani tubu, so sisi tukae vile tumekaa. Atongoria aya mararagia gĩcigo-inĩ gĩa Kondoo mwena wa Burnt Forest kaunti-inĩ oro ĩno igongona-inĩ rĩa gũcokia ngatho kũrũmĩrĩra kwamũrwo kwa Paul Gathuo ta mũthikabu mũnene wa kanitha wa Akorino gũkũ bũrũri-inĩ na ũrĩa ũragathĩrĩirio nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa akoretwo akĩruta wa kũhunjia thayũ gũkũ bũrũri-inĩ. Kuma kaunti ya Uasin Gishu njĩtagwo Salome Murugi. Nĩ mũthia wa matemo ma mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa thita na rĩu nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ tucemania ikĩrĩkia kwĩhanda thaa 7 cia mĩaraho. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria. Niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Moko me wĩra-inĩ matũme thĩinĩ wa thĩrĩrĩka. Manire yari kwakĩũria atĩrĩrĩ no cio ũtarĩ hakiri na ithuĩ tũkiuga atĩrĩrĩ nĩ baba. Haha ndũngĩrica nĩ mwago na wĩra. Kũrĩa Tom Sererero Ngai andũ a nduka nĩ mamenya nĩ ũrenda gũkomba rĩu hokaga mũndũ mwendia ageciria nĩ gĩtĩo wĩna kĩo ũkamwĩra atĩrĩrĩ amba wenderio ithithi gakenga tondũ kamonde wĩ mũirũ ithuĩ na kamonde the kahana njahĩ. Mserere wakarĩndĩ wa Ndeithi Simon Kamonde wakarĩndĩ arainaga nginya mahoya. Mũthenya nogakĩa Vava hanyambararie muno. Njĩtagwo Alexander Jordan Mtume
ndirathikiriria tabarĩra ya Thĩrĩrĩka na Wakarĩndĩ na Kamode. Ngai witũ amũrathime mũgĩthiĩ na mbere gũthikĩrĩria tabarĩra ĩno. Tigane kwĩihũria niĩ ingĩathirire tene thahabu njĩtagwo Ben Gĩthae na ndĩrathikĩrĩria Wakarĩndĩ wa Ndeithi o hamwe na Kamode tũgĩthĩrĩrĩka thĩinĩ wa Inoro FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Ũrĩmi wa ngũrũwe rĩu nĩguo njĩra njerũ ya kũhe Akenya proteins na amino acids cia bata kũrĩ mwĩrĩ. Ngũrũwe ĩgarũraga irio na gũcitwo protein ya gĩkĩro kĩa igũrũ makĩria gũkũ ĩrĩ na feed conversion ratio nĩyo FCR ya irio ya kilo 2.3 nginyagia kilo 3 iria iramĩteithĩrĩria kũruta kilo 1 ya nyama. Pork Power, Pork Safi, Life Safi. Every journey has a start. Mutumia wothe akoragwo na kiroto gĩa gũkũra, ũreri, gũtiga makinya make kuga nĩ aragerete handũ hau na oho gũthondekera njiarwa ciake igai. Rĩrĩa atumia magacĩra, mĩciĩ yao nĩ theremaga ona itũra rĩgathiĩ na mbere. Maya mothe makinyanagĩra rĩrĩa wĩna mũru na wĩna mbeca na ũrĩa ũretĩkania na iroto ciaku na kwa ũguo agakũhotithia gũcikinyanĩria. Fanikisha ĩhotithagia atumia gwĩkũria kũgerera nenda cia ũkinyanĩria, ũrutani wa wonjoria na kũheana ũteithio wa mbeca. Ambĩrĩria rũgendo rwaku rwa gwĩkũria na Fanikisha rũhonge-inĩ oro ruothe rwa bengi ya Equity ũmũthĩ. Fanikisha. Mũciĩ watu ginotana. Moni angĩgĩtua nĩ gũgwetha no nginya makuone kaba magerie njĩra ciothe bata nĩ ũthinĩke muoroto wao makũnine na magũturithi we ũtũire wenjagĩra rĩangĩ wakunũrĩ kinya harĩa wakĩandĩra kĩmera no kagethera marĩtwa maingĩ wanathokia njata wanoraga yaku ndĩgĩcainaga matu-inĩ gwake no karĩha menya ndogotora theta ihiga wakunũrĩ kinya twambĩtwo na mũhianoro ũmwe meciria ngũrani na nokĩo tũtangĩkĩiganana hinya nĩ ngũrani tondo toire wĩtagwo nĩ mene na ndũngĩmahota andũ nao magĩkũheretwo akĩũra kĩrĩndiro tũrawenjagĩra andũ maũru wakunũrĩ kinya we ũtũire wenjagĩra rĩangĩ wakunũrĩ kinya harĩa wakĩandĩra kĩmera noho kagethera marĩtwa maingĩ wanathokia njata wanoraga yaku ndĩgĩcainaga matu-inĩ gwake no karĩha menya ndogotora theta ihiga wakunũrĩ kinya Magai no wakinya mũciĩ wakwa njakĩte na hinya Ngai anyitĩrĩire ngerutanĩria mũno mũno ndũkae gũthira wenda wĩiru na kĩondo kĩoru kĩhana torogi ũgacũngĩrĩria mbara mũciĩ wakwa ũgathira Ngai ndakareko hinge maitho no ũkarĩhĩra we ũtũire wenjagĩra rĩangĩ wakunũrĩ kinya harĩa wakĩandĩra kĩmera no ũkagethera marĩtwa maingĩ wanathokia njata wanoraga yaku ndĩgĩcainaga matu-inĩ gwake no karĩha menya ndogotora theta ihiga wakunũrĩ kinya we watuĩkire mũngi ciene gũtirĩ ũrigagwo nĩtũkoragwo meretie mũkũ kana gakaceti
kaĩ wagĩtwĩkire kaeni otũrĩa ũrĩũngaga na gũtirĩ kawego na kamwe ũngĩaria kamondo chunga ndũkana kwĩra njĩra-inĩ ũkĩhũnga ciene we ũtũire wenjagĩra rĩangĩ wakunore kinya arĩa wakĩhandĩra kĩmera noho kagethera marĩtwa maingĩ wanathokia njata wanoraga yakunde gĩcainaga matu-inĩ gwakĩano karĩa menya ndũgũtũra thĩ ta ihiga wakunore kinya Shwa Maina wa Afro Country Studios. Thank you, Daddy. Gaka nĩ gaitũ gwĩciarĩra getagwo Joy wa Macharia. Joy was Macharia. Igua Somorai. Rũmborora nĩruo latest na ũngĩthiĩ YouTube nĩ ũkũruona wega rwĩtagwo waku no ũrĩ kinya na no twende ũguthũke mwena ũcio watch mwena ũcio subscribe no like si ndio no share including sharing na msalimiwa sana nĩ mũirũrĩ wa Komothai nĩndagithĩka sana mũtambo-inĩ arauga handũ hetagwo Happy Madaraka Day Mudosi my girls wamekusalimia metagwo Naomi na Joki na nĩthuĩ mathikĩrĩirie asante sana mũirũrĩ wa Komothai Rachel Jenga asante sana nimekucheki na mwĩtagwo Kate Modia mũtambo-inĩ ona mũndũ wĩtwo Francis Mwangi Gĩtahi mũndũ wĩtwo George Itotia othe marajĩra megũkwa Priscilla Kimani MC Peter wa Gacocco nĩkĩo gĩa gũthekia mũndũ ũranjĩra atĩrĩrĩ atĩ aragia ta niĩ ndĩmwĩte studio mũrume na rĩu ũrĩa rĩe Ngono ni etereire content. Joy. Ate auga atia? Ate agĩkorwo. Ate mũndũ? Agĩkorwo andũ marahanana magetwo rĩ. Ehe. Na kĩararia tani. Eto studio. Mwethe studio. Mwarĩria ũriũ turendi. Arĩ kũrĩa ndarĩ muoroto. Njĩra ciothe bata nĩ ũthinĩke. Muoroto makũnine na magũturithie. Ayeri jokes. Hey, hey. Hey, hey. Okay. Nere andũ matuaga nĩ raitia o gũteithia. Ona mũndũ raugire atĩrĩrĩ. Akanĩrĩa mũndũ raugire atĩrĩrĩ. Kamanda nĩ mũndũ wa wana mũno. Ndamũhoire mbeca cia thibitarĩ akĩnyima. Oima. Ngĩigua atĩrĩrĩ. Amanya andũ marimenyaga mũndũ nĩ agaga by the way. So he mũndũ wĩtagia mũndũ kĩndũ akĩmwĩtia rĩ. Nĩ aramenya ndũngĩ. Ũndũ wa mbere ena kĩndũ gĩtagwo entitlement. Etagwo entitlement. So aragwĩtia akĩmenyaga no gwĩka atĩa. No ũkuona. Adimiro Kĩng'ori wa Magumu nĩwe kugaga ũguo. Kuga ũmwĩte nĩ aragia tawe. Nĩ aragia tawe. Ũmwĩte studio. Atĩ angĩkorwo mwahanana. Eko mwahanana mũndũ nyũragĩtwo studio rĩ. Ona niĩ njaragia tawe wa karĩndĩ njĩta. Na gũgũcaria o mũndũ acarie mũndũ ũrĩa maragia ũndũ ũmwe kana mahanaine amũrehe gũkũ andũ ma Ngai timo ma mũndũ wega na kahinda ka Ngai kana kinya akoragwo gakinyĩte gĩtagwo wa karĩndĩ mũthikĩrĩria na twĩ thĩinĩ wa ikereka rĩa gatatũ na rĩa mũico rĩa gĩthaa gĩa thirĩrĩka good afternoon wa karĩndĩ it is a happy new month ũmũthĩ nĩ Madaraka nĩ holiday happy Madaraka Day kũrĩa mũthikĩrĩria na toguo tu kiumia nĩ kĩerũ mweri nĩ mwerũ maũndũ mothe nĩ merũ ũguo mweri wĩ mwerũ mũthikĩrĩria tukohere kũgacĩra tukohere kũhotana tukohere wega maũndũ maku marĩa mothe ũreka mathiĩ nywe magĩre ona makĩria na tusiweke vitu kwa rosa na by the way very important asante sana thaa thita mũthikĩrĩria na ndagĩka cigana ina ndagĩka 19 bũrũri ũyũ nĩ witũ no kinya twake ithuothe twakwaka nĩ mũrakĩona arĩa twehokire make ũrĩa mareka no Ngai agĩtĩ-inĩ andũ aitũ no reke ngwĩre niĩ Ngai witũ no agoka na tũrũĩrĩre tondũ rĩrĩ wa karĩndĩ ndarora ũrĩa ateti marauma na thutha magĩthiaga gũcaria mbeca na magĩka maũndũ marĩa mangĩ bũrũri ũyũ wĩna ndurĩ-inĩ njitũ kuagwo nĩ maĩ nĩcio na nĩ tũremetwo gwaka bũrũri ũyũ wĩna andũ akuma o hĩndĩ ya 207 hĩndĩ ya mbara ĩrĩa yarũirwo 2007 andũ acio a IDP matirĩ maheo mĩgũnda matirĩ mona gwa gũikara
na twire guku mau mahurukaga agakinyererwo akahuruka o magitagia kihoto kiao ne kiagire kuoneka no kwena mbia no riu thaa ici ni twigiriire ati no tuhote kundiru na Ebola niyo turahota kundiru nayo iyo tondu ni irarehe kindu hena mbeca ironekana ndire-inĩ njia na mũngĩenda ndĩngĩrehe onaki umenye SHA nĩ yatũremire maũndũ macio mothe nĩ matũremete mũrakĩra ADP mamweki hakinya nĩ kĩrũta gwaka cancer center nĩ ũndũ wa mũrimũ wa cancer na ũrĩa ũhinyĩrĩirie mĩciĩ mĩingĩ mũno macio mothe nĩ matũremete ũcio wendagwo tũninanine mbia cingĩhe no maũndũ ma kũniina Ebola na ti Ebola twĩrehera nĩ Ebola imwe na kũu nja rĩ na tondũ nĩ ĩroka ĩna mbeca rĩ ithuĩ twĩtiarĩ na ciana iria ingĩ Aini ago tuiguira tha. Wakati ndĩronire video ya tuiretu turia turacinire kai utumishi kai you have no words. Nĩ uronire video ya ciana icio iracinire dormitory cia ona ndakonda semania nayo haha coincidentally nĩyo gwĩkaga atĩ nĩ uronire niĩ mama ndaire makite nĩ hora nĩ urona nĩ hora na marahitha maracina exit niguo aria me thiini matikahote kuma niĩ ndinamenya nĩ kĩĩ kĩu I don't know DOE but ngomire they are very disturbed parents wita muciari ndikotaga gwikia consume ũndũ ũcio meciini makwa na ndio digest dry imagine rĩrĩ dry imagine aciari aciana icio ci CCTV-inĩ Rivaroni iria irakuire riu ici nyanya ci CCTV-inĩ wonage mwariguo na gĩbiriti mwariguo agicina mũkonda akĩgwatia mũkondoro nigetha ũcine arĩa angĩ na kwanza mara tiptoe nigetha gutikagio gũkĩra na gutikagio kũigua na magathie makaba makahinga mũrango ũrĩa na nĩ marahinga ndũkore yani ndũkore ciana itikaume nĩ kĩũru imagine ukiona mwariguo video-inĩ teo hena generation turaris generation irabatara parenting very sensitive tondu mwana ureka maundu ta macio ti mwana urabatara parenting ya kawaida asa ti parenting ya kawaida asa na bado and again ni twakinyire handu akarinde and this has been a repetition from so many people andũ makoretwo magicokera ũguo aciari tha ici maugaga atiriri ni ndarerirwo na thina ni ndarerirwo ngihuragwo ni ndarerirwo ngiimagwo indo ingi rĩu kauga ni mwana wakwa ri ndangiaga maundu macio mothe ndinamo what my mom aremirwo kunjikira ri nĩngwĩkĩra ciana ciakwa ũguo herbo mũigainĩte akauga atiriri ati mwana ni egucina cukuru ati tondu ni raregire kumugurira iPhone mwana ni eguthukangia ni egwika ũndũ ũngĩ ati ni kaba wendie ng'ombe ugurire mwana thimu ni tondu ni twambirie go spare the road tugispoil mwana tugithukia riu no kore tumaundu turia ciana icio cingĩikario thi ciane itumi no kore ni tumaundu very petty mungĩakauga sini mama alifanya sini mama alikata sini teacher aliniambia maguta matawa mokire cukuru atia anyway to nesira weigoti ni ndo ndakwarerio muno itago contempt of court no kurora video alone ukekira iratu-ini cia muciari wa mwana ucio mwana uhurukite ukathie iratu-ini cia muciari wa mwana ucio suspect ucio ronekana agiakia gibiriti ukaingira iratu-ini ciake ukarigwo what would you do what would you do agĩkorwo nĩwe wehereirwo nĩ mwana ũgacoka ũkona rĩrĩ we one imagine uge atĩrĩ nĩ mwana nĩ mwana waku na nĩoneka biũ nĩwe wamundia no mũigĩre wakiri magĩthiĩ rĩu gũthitangwo na maũndũ macio make mothe what do you do as a parent ũmenye atĩrĩrĩ nĩ haritũ we mwana waku acinwo rĩ wona mũrutwo ta ũcio rĩ atĩ nĩwe what do you feel what do you do no wende gũkuona atĩ mũrutwo ũcio nĩ arũgamĩrĩrwo nĩ wakiri na egũkũnja very difficult no ngai kĩrĩa tũkuga ũhoro ũcio wa utumishi nĩ mũritũ na ĩkorwo ngai no intervene very difficult na ithuĩ aciari tũthome
because that's one incidence tutiramenya uria gukahana rucio reke itorere ciana wega reke itwaririe ciana na ciana mwana ni atige kurerwo ta itumbi ni atige guthaithwo muno rimwe ni wega kwira mwana nduri ona wina kindu wa karindi muthoni waku ri tiga kumwiraga everything is available rimwe mwiraga ni harire ona wina cio ningi mwirage hau kwenda ngutware tutiguthie na mwana ni akunyagwo titige kurera matumbi ni mamoka magatucinirira nyumba ithe ndwanira mwanake na ni ohirwo a very young boy I think he was 14 years abereire gate man akiuraga agithia agikora nyina riko akiuraga nyina agikaya ithe agioka kumuriria nake akiuraga family members yothe agicoka akiurira na mai mahi agithi guikara na mutumia anyiteirwo na hau ona hena kamwana karatrendaga last week kamyaka 15 kanyitite kairetu kanini na karepu na koraga imagine such things. Very young generation ciana nini muno ciana cito icureka maundu macio no Kenya gututeithia parenting ti undu muhuthu na gutira mundu atikoragwo na manyuo yo kurera wega kwiragwo ni kagatio na mwene roreire ni hunaga ona mwene aikairie ona ikairio okay ni kuri mwana oreragwo wega wa karindi kionda kurona cukuru ri cukuru ni thukagia mwana na company akora mwana ucio areretwo wega ti mwana urathaithagwo atwaro cukuru agicamania na company ikimuthukia so tokinya korwo ati ni parenting au ni hatahingiraga ati ni hunaga ona mwene ikairie exactly na ninge bado guciara uru gutikoragwo gwiki kwenda kwa mwene mandiguo thank you Mothe ni made by the way ni ciaraga uru na mwene eroreire guciara uruti kwenda kwa mwene acio mothe wa put into consideration no kuhera nginya aciari no ni kuritu it is not as light as we are si raisi ona kabaniki ni region no ugiona kaba gutangira nyitirwo turuni kiundu cio wa ciana icio iracinire ni uratirigire hakiri ningi cia andu muno ona thaisi akere aciari marandikirwo messages makirwo magire ciana ciao jana niliona kuna shule waliambia I don't know what's up sijui nini shida niki skuru iretanira ciana I don't know ndironire giana gukumuranga ira ndironire gi bado negide weekend kwina shuguri gato ndiramenya niki no ciana ingeigwa guku ni kwahanika uguo ri mathiaga makigwatanagia kiundu niki okoramba kuhorerio makamudia nigetha mainuke magacinita ndona hene ngidaire ni ahia riu urakora principles to matirenda makinya hau ha gucina ri maga prefer mabe mathie mucie maikiri hanini mateka break ona ma pressure maya mekuo no maige by the way ni maige no maige bado but things will be all right aginya kuria ciaria cio cigo cia kanore mwene ire maga no gai reke mahethayo bururi uyu witu mama na turakungwira mwaka wa 30 tukungwagira kio muthi 63 ya kuma riria netariri bururi uyu hane tariri no ria muthuri akoraga atari kindu akauga ne ingiri riu niguo bururi uyu hanite Zena miaka 63 no gutire kindu tungirahira tigatheka road tigatheka road ici ingi turerahira ni mathire matheri gutire kindu tungiuga atire miaka 63 gutire kindu tungirugamia ta bururi twikire gutire onake gutire no tau kuria tau kuria tau kuria haka president mwega ta Uhuru agatwakira bururi kuna shukuru ta kwa muthuru wa girls dio ku aciari ni merwo magire ciana umuthi senior chief Koinange ndiraigua nakuo arairwo magire ciana cukuru kwa kundu gwetagwo Kiaguthu magirwo magire arutwo ao maundu maingi muno marathie na mbere macukuru-ini maitu but nikuritu tuhoyagire iciana hena rwimbo nguthakite haha na ndarauta tondu ndaigua ta atuma na ka issue sensitive twacoka twarumanire na makwiganira mbaca ndaigua ta itanatwarana wega no reke ngwire bururi uyu ri Ngai ni agututeithia hatire those twehetie na andu ere cio ni tukurwo umuthi tutige na mbara icio nginya Sudi na nyararumire Uhuru Sudi iteketo mathiru nake kana tuhure tuhorere umuthi tukarwa rucio aririo
reke tukarwa rucio twamuka nigetha riri ona hari ona andu ndiramenya muthi no mekwaria uru kuria mauma na kuria na kuajia to mauma na hau no matinuka no kinya maraki na ndiramenya no meriaria uru tukamatukanĩria othe hamwe ambĩrĩirio nĩ Sudi tũikũrũkĩte ũguo tũthiĩ tũmoete othe. In the meantime mũhoreria wa makũmbĩ we wathaga huho igagwathĩkĩra ũkocemania na andũ aya magubatarĩte ũkomagirie maithori ũkomomĩrĩrie ũkomahe mwĩhoko aciari ũcio tũraria ũhoro wao onao Ngai cemania nao. Fueria mare thĩinĩ gĩtebeba makũmbĩ huonene ikĩrutana makĩihũrwo nĩ kĩeha monete ta megũthira ĩndĩ gatagatĩ-inĩ kao mũhoreria makũmbĩ aikarĩte o hau erorere ũrĩa megwĩka makĩmũkaĩra Jesũ mũrũ wa Daudi ũkĩra nĩtũgũtonyerera mũhoreria makũmbĩ arahũka ũhorerie we wararĩria huho igagwathĩkĩra arahoka ũhorerie ũgacimburigicĩirie na wona twahotwo menya nĩwe wahotwo tũhoreria makũmbĩ rĩrĩa arahũkire akĩũria arutwo ake wĩtĩkio wanyu ũkĩrĩka ihũro-inĩ thayũ mũtige gũtangĩka ningĩ mũrekereria mũtonyerere maĩ-inĩ oi mũhoreria makũmbĩ ũrĩa wathĩkagĩrwo nĩguo ona makũmbĩ ona rĩu arĩa muoyo nĩoĩ marĩa ũragerera ngagĩreka ũhoteke mũkaĩre na kayũ nĩegũkũhe kĩhurũko mũhoreria makũmbĩ arahũka ũhorerie we wararĩria huho igagwathĩkĩra arahuka ũhorerie ũgacimburigicĩirie na wona twahotwo menya nĩwe wahotwo. Ciugo Jesũ oigire we nĩoĩ thĩna witũ gũkĩra ũrĩa twĩtangaga athĩngagia kĩeha akarehe gĩkeno atongagia ngoro ĩrĩa ĩthuthĩkĩte
muthenia muoyaga kiara-inĩ kĩa mathĩna akamwambararia arĩanĩre na nene mũkoreria makũmbĩ arahũka ũkorerie we warareria huho igagwathĩkĩra arahũka ũkorerie huho ici tũrigicĩirie na wona twohotwo menya nĩwe wahotwo mũkoreria makũmbĩ arahũka ũkorerie we warareria huho igagwathĩkĩra arahũka ũkorerie huho ici tũrigicĩirie na wona twohotwo menya nĩwe wahotwo Ngai mũmbi wa thĩ na igũrũ na indo ciothe iria irĩ kuo nĩndakwambararia we watũheire bũrũri wa Kenya tũwĩtage mũciĩ nĩndakwĩnyihĩria Ngai mũmbi wa thĩ na igũrũ na indo ciothe iria irĩ kuo nĩndakwambararia we watũheire bũrũri wa Kenya tũwĩtage mũciĩ nĩndakwĩnyihĩria rotura magio rotura ugocagwo rotura magio rotura ugocagwo twingĩhĩrie wega ũtugi waku bũrũri ũtuĩke wa kwendagwo nĩwe tũrekere mehia ona waganu tũhotithie gũtuĩka andũ a kwendaga kĩhoto twingĩhĩrie wega ũtugi waku bũrũri ũtuĩke wa kwendagwo nĩwe tũrekere mehia ona waganu tũhotithie gũtuĩka andũ a kwendaga kĩhoto rotura magio rotura ugocagwo rotura magio rotura ugocagwo ũngĩtũigua no ũtũheage mbura ya gũtũguna ũtũheage magetha twehererie mĩtino na mĩrimũ ingĩ tũtue gĩthima gĩa thayũ na gĩkeno ũngĩtũigua no ũtũheage mbura ya gũtũguna ũtũheage magetha twehererie mĩtino na mĩrimũ ingĩ tũtue gĩthima gĩa thayũ na gĩkeno rotura magio rotura ugocagwo rotura magio rotura ugocagwo kũngĩgatuĩka ndũ nĩgatũkĩrĩra cioka na njĩra ĩmwe ũgatũrũĩrĩra gacihurunja igĩ na njĩra mũgwanja ningĩ ũgacirigithia njĩra ya gũcoka kũngĩgatuĩka ndũ nĩgatũkĩrĩra cioka na njĩra ĩmwe ũgatũrũĩrĩra gacihurunja igĩ na njĩra mũgwanja ningĩ ũgacirigithia
njĩra ya gũcoka rotura agio rotura ũgocagwo rotura agio rotura ũgocagwo rotura agio rotura ũgocagwo. Niki kamonde. Dari gwa tiriri. Niki. DJ. Neko keta muno. Ni muno riu. Guthaka back to back. Muthikĩria rakenda rwĩmbo. Aza no Muthikĩria kĩrĩ thigũkũ. Muthikĩria kĩrĩ thĩinĩ wa kĩrĩa ĩtagwo atĩa new month. Ĩni. Rĩu andũ arĩa matanathiĩ wĩra rĩ, thaa ici mwĩroreire kĩ? Tondu tumukuga me githa ta giki niki makoma makiona ndege ikiumbuka ndi makoma makiona mambura riu wega na riu uria uma na mambura ya cuguri ingi andu gukinyaga wageithio ni riri ni kanyoro wa Timboroa gwiciria mithenya iria minene ya Kenya ri thiguku ri ni ibataire gukorwo igibangagirwo kundu iri kungwe na muthenya one munene muno wa Karindi it was a very big day na tikuga ndungitwarwo kwa njia no muthenya to ni ubataire gutwarwo kundu ngikungwirwo muthenya mugima. Okay. Na ari nginya muthenya nuthu. No kiri ari wajiri ndui mari o Kenya. Ndungi mathutukania na mithingi ya gukorwo kwa kwina urugari. Matigicaria matigithondekerwo kundu okona ukinya tuthie gugithondekwo ndu tungikungwira nginya hwaini. Aca riu tondu kundu kuri ndini cia kwao ri tau ajia hwaini kurare matondu ikihanda thaa 7 no nginya makorwo magithie mosque. Thaa icio mare. Riu menye githaa kiu kingikinya tau korwo president anaria thaa ici angireyaririe wika. Kungibangwo andu ariri ona akiathia hoe acoke oke. Atakire muithiramu we ne ugithie mosque. Matutige kiharo gukiinagwo ni agikuyu na ari angi na. Niki urenda? Niki point yaku? Point yakwa ni muthenya uyu ti ego ndubati guthira mathaa mau uthirire. Tondu wathie mathaa mangi ugunikaga na ki? Tondu riri wa Karindi muthenya uyu ni ubati gukorwo na andu mararia ingi biu tondu muthenya kaurona na menya niki kionekire muthenya wa muthi we. Kuriu bururi uyu twakigwatire wiathi. Wiathi ni wa gukungwirwo na ithaa rimwe. Riu ukwendaga atia Kamonde? Ngwehoya nie ti kwihoya. Ni kuga atiriri wa Karindi. Oko ni marenda tuthie kundu ta kuu aje. Kayo guthiaga. Nguthiagwo. Ni kuthiaga we. We tigana nie we. Thikiririe. Okirenda kuigua argument, arenda kumi understand ta mundu wa tu riu ndacoka the few. Explain to me like a 2-year-old. What is your problem? Ndauga atiriri. Muthenya uyu ni munene wa Karindi. Na ni ubataire gukorwo na mutaratara at least andu magakuku okoni ithe ti president ukwaragia gugakoragwo na at least na aria aingi turirikane muthenya uyu ina special way riu kaigua ta matuika short change kana ta muthenya wa imo gitio kiaguo okay so wajiri matikana kongwire madaraka kandika na twaro kurio asa ni twarwo no thikiririe wega ya twarwo ri ni mathondekerwo stadium njega okorwo no kinye no nayo iretwo madaraka asa ti njega tondu riri iyo ndinagitira riuwa niguo tondu at least ri ingithondekwo wega ri ni gwikirwo nyamu ta ici cietagwo ta ici ino ikirage heho kundu kuu thiinie kumania na hau no guthondekwo undu atiriri ati sherehe icio ri no ikinye handu aya mahoe na gucoke sherehe ithie na mbere. Na tondu 99% ya remeki ya rene ithiramu ri mabe guthii gutiga mahoya kana mabe matige president mathii mahoya macoke mamukore tithondekerwo kuu kuhane kana guthiagwo muthigiti twasherekea muthigiti tondu na gwitu uyukagwo kanitha uyukagwo kanitha ndiraigua gucokeria no ngona ndo njokerie niyo ni argument yakwa. Okay, argument yaku nyura me feel we wathikiria ebu listen to yourself. Ndauga atiriri wa Karindi nyura thikiriria ni pio kauga atiriri mathondekerwo wega undu atiriri ona na kuu twathiire wetha ndigutuma turenge sherehe madaraka ndiri menya igana ni muthenya umwe so ndo wajiri thaici menya maraigua ni ukora matwario mambura macio ithaa rimwe ona ne njoi ni maiguire president ni inuka na ihenya no mauma sawa niwe niguo makwira mauma sawa makwira me sawa urenda atia hindi wengi tugitwarwo Wajia ri tugakorwo tuconsideirwo ati ni tuguikaikara sherehe muraikara mwe kugakorwo kuo ni ngigithio ta kiu andu akuu nyundu wa traditions ciao na kumenyera maundu ri ni mekuiganiire uguo ona rire marathie mambure makoragwo makimenya ikihanda thaa 6 na nuthu turikitie tuthie mosque to ni mathiaga mosque
ni moyo uguo riu uranegena wi guku Nairobi ti Wajira umothie ti ke uma weke Wajira ni Wajia niguo ndirauga Wajia Wajira ndumothie no kunegena ti kunegena wa Karindi ni uranyita aca ikare kunyita ikare mundu wothe urona ta ndirauga undu 22989 mundu wothe urona ta he undu ndiramin 22989 andu a Facebook oko he undu ndirauga 22989 nyandikirai makwire atia utakiri undu urauga ni kuri ni he kwaria na kwaria o ithu kana nyuraria studio na he kwaria mundu akayuka na kindu araria studio he undu ndirauga oko he undu ndirauga hakuna yes nyingi maundu ni maingi acio meko mathie riu makarime magika maundu mao magikunguira na kumeiga muthenya mugima niki no ndiguthoma andikitwo ete kire wega muno nikurikia ta sikwenda kumuigwa au athe eni ona hakiri andu makenete ni kurikia gwake tene tutikwenda kumuigwa gukiri andu makenete ni munene ucio kurikia tene andu matikwenda ki kumuigwa muthenya mugima akomuona oya wamwona TV ni yaku uma rucine uo tinde hao kiuga atĩ nĩ mangĩaikarire na andũ marenda eherange eni atĩ Kamonde nĩ ĩciũrete ĩno andũ ĩtagwo ndũ AC ĩno itũ ti ĩno nĩ AC fan nĩ horeta nyamũ ĩno mathondekerwo stadium by the way rĩ ona to Madaraka nĩ mathondekerwo kĩrĩa stadium ĩna AC kwa nĩ kũhiũaga aya andu marauga nyorauga kindu bas andu marauga ne undu ndiramini tiguo inafaa Madaraka ice jioni eni yes no duta mukurino wadureka ngema andu marauga undu ndirauga agithia na gitawa wa Tarbo akora kungetia muritago Sam Njuguna ndonyaroka ikihanda thaa mugwanja mutumia wothe akoragwo na kiroto gia gukura ureri gutiga makinya make kuga ni aragerete handu hau na oho guthondekera njiarwa ciake igai riria atumia magacira micii yao ni theremaga ona itura rigathie na mbere maya mothe makinyanagira riria wina muru na wina mbeca na uria uretikania na iroto ciaku na kwa uguo agakuhotithia gucikinyaniria Fanikisha ihotithagia atumia gwikuria kugerera nenda cia ukinyaniria urutani wa wonjoria na kuheana uteithio wa mbeca ambiriria rugendo rwaku rwa gwikuria na Fanikisha ruhonge-ini oro ruothe rwa bengi ya Equity umuthi Fanikisha hihi ni wakite nyumba ukagayania mugunda waku ona kana ugacenjia uhuthiri wa nyumba yaku utari na rutha riu thirikari ya kaunti ya Nairobi ni irakuhe wiva ya kwagirithia maundu macio mothe uu ni kugerera watho wa guthurima na kuhitukia mibango ya uthii wa na mbere guku Nairobi riu gitira uigithia waku kumenya uria ungigitira mugunda waku ona kana mwako waku ndukamomorwo ikara uhaha mitambo-ini ya Inoro FM tukihagaria na tugicua riria ng'ombe yaku yaga minerals cia kuigana ni nyihagia kuruta iria ugima wa mwiri ugathuka ona ikaga guciara toria kubatie niguo ng'ombe yaku igie na ugima mwega wa mwiri ibataraga ithimi cia kuigana cia minerals Prolic maziwa niteithagiriria kuongerera iria kwagirithia ugima mwega wa mwiri niguo ng'ombe yaku igie na gacau o mwaka na kunyihia mathina ma kugwithia thigira kwaga urugari na kwaga kurogotania indo Prolic maziwa nironekana na ithimi cia kilo 1 kilo 2 kilo 5 kilo 10 na kilo 20 na no ucagure kuringana na muigana wa mahiu maku Prolic maziwa nironekana duka-ini ciothe cia Grovet iria yakuhi nawe Prolic maziwa kwa maziwa zaidi na ndama kila mwaka maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkireherwo nĩ Cooperative Bank
Sam Njuguna haha ikihanda tha mugwanja na hamwe na maria gutumenyithia ni agutwira ati President Ruto ni atongoretie bururi thiini wa mambura ma thiguku ya Madaraka kaunti-ini ya Wajir. Aikari ya kaunti ya Laikipia kururungana magitetia itanya ria waki wage ceceni gia guthaitira arwaru a murimu wa Ebola na aria ni raia Amerika mwena ucio. Na nitukumurika kigiriko kia njamba cia urwiriri wa wiathi miaka 63 thutha ucio. Macio na mangi maingi mohoro-ini maitu ikihanda tha mugwanja. Macio na mamwe maria tukuhariririe metha-ini itu ya mohoro wareherwo ni Cooperative Bank. Kuriwe urafatara mbeca cia kugura mugunda, kuriha school fees, gwaka nyumba, ona kana wewe na mwaka urathie na mbere. Riu bengi ya Cooperative ni kurumbuitie amuru urafatara payslip yaku ya mieri 3 nginyagia mieri 6 uheo ngombo cia nginyagia ciringi milioni 9 no ute gukinyaniria meriria ma ngoro yaku. Angikorwo urihagwo mushara waku kugerera bengi ya Cooperative no ihurie ngombo ya mobile loan ya nginyagia ciringi 500,000. Cerera ruhonge o ruothe rwa Cooperative Bank ruria rwi hakuhi nawe, ona kana uhure 0703027000 kana waranirie nao kugerera WhatsApp 0736690101 utaririo uri ungihuria ngombo yaku no kinyanĩria iroto ciaku. Cooperative Bank ni ka payslip tu. Thank you, Flossie John. Reta kwa higari yako ineroro. Good afternoon. Agitha giathiririka nikio kiu ni kiainekerera na ni wageithio riu ni muno ni riri. Ni wageithio ni Jimmy Wala Cascada mwena wa Rwaka. Wala Cascada. Ni wageithio ni mucina wa Kiumisti. Ni wageithio ndagitari kama Wala Net. Ni wageithio ni Jega OCPD. Ni wageithio ni Inoro Risha kana Florence Risha. Ona ni wageithio ni Nancy Sifa. Ni wageithio ni Kevin Wawa Kevin. Ni wageithio ni Shiro Wazima. Acio the drageithia ri hena maroka na maubad na ndiramenya maubad ni mandu no hena bado arata aitu matai na maundu maingi no anyway maundu mothe mekagwo me mariri no geithio ni Martin wa Majutals. Martin wa Majutals ako namna gani? Ako dani sana. Thank you. Hata nithio mathikiririe mekore kwa Libra House. No akigada na Kenya kugeithia sana ona ke mutambo-ini. Na tuna SMS nyingi muno muthikiriria ici tutingeni na ciothe. Bro Matigari asante sana, no akihara kigada asante sana. Haria huruma kwa Chief PK wa Mso mwarimu Kimiti wa Mureu
rekereine mathioya tuhamwe muno asante sana Jathimana Vrubiza Flyover thank you muno Bishop Alvin asante sana na mundu gwitwo Karo yo health coach aranjira ngugeithie sana thank you Karo na kiaranjira atuthikiririe muna tena ni umukenagia thank you Karo weka manene mani ni akirite ona ngea kundorora kamonde ri ni karagubatara Ariana Karo Karo kama nene wega ageria ni ndano wandu ni ndageithia mutaboini ona Merisaira cia haha na mwena wa Tetu Nyeri Pembe 3 mwena wa Nyeri wageithio ni teacher Simon akuma PCEA Nyeri school ni ndageithika sana Rija ngari ona kiaranjira egukugito wa Tarbon na East Junior othe maranjira Mercy Karaoke Patrick Goni Merisaira ocio ni ngumuonete Joki Murige Keti Modia othe maranjira mego Questa Du maranjira ni kaboguo kwari katene Onyana ici nĩ rĩo mũtongoria wa bũrũri akĩrambĩrĩria kwaria atuhenie nginya thaa inyanya tũkĩhenetio andũ awajia merirwo ũmũthĩ nĩ merirwo kĩndũ merirwo nginya makoya mabilioni nĩ ũndũ wa livestock na hena community ciĩtagwo ASALS nĩ ciũĩ ASALS nĩ rĩrĩ nĩ rũhonge rwa thirikari rukoragwo ruigite communities iria marginalized kana counties iria marginalized ta Wajir Marsabit Moyale Samburu Turkana so ASALS ni arid and semi arid regions icio nicio cietagwo ASALS so meriro bilioni ngacigana cia livestock magure mahiũ na rĩu mũrenda ciume kwa ngĩkotie mbora yũke cioneke marenda marutirwo kwa ngĩkoti mareke mbora yũke mbia cioneke mareherwo ona rito ringi ni aturakarigwo riu ni kiaya weto ndirakwirire bilioni 1 ri niguo mwetirie na niguo murenda ri ke muturi wa mwiri atugeithie ndamucariria kuri ikuoneka mukire tukona na rucio na muthikiriria hi happy Madaraka Day. Happy to you too. Thank you. Karibu sana. And good to see you. Good. Happy new month. Happy new week. Ndageithika ngombo. Savanti yao. Ya Arsenal. Ndia kwirira ha. Ndia kwirira ha. Wari kana ikwira nginya ndwenda kuthikiriria. Ndukahoria hau ndwenda guthikiria na ngikwira wega tondu mona vida igwo gukwo ndu athikiririe. Uturi ndenda uke wiharirie ha. Niharirie kila kitu. Niharirie view ira ni ndagika 3. Niharirie view. Mwaririe. Ngegwaririe maundu mothe. Igaga Ngai mbere. Maundu maya mangitigana namo. Mwire na kwenda kwaguo Arsenal na igathira ati Arsenal ni igathira twago ugakinya hinde aturia Jesu gukwira mani ugakena amen wakariduga ugakena ni ugakena hei reke ngwire hei ketuthira njina Justin Bieber tigana na Justin Bieber ni no ragwitiga go ragwitiga go ndio muhana akire mweru ona kwa Black America asa ni riri ni mau mikira maundu na indo mau mikira ona kaburana ni karoiga wena cia iratigwa Justin Bieber kare dia kare even the poor of us says yes you have things Nego kiria tokie
Toni gwatigarite mwanyota thigikite rekodi shaugaga maiga mothe ni macogetwo nuria mwanyo shore tigana gukioneka nyodo shoe karo igikarete kuhiguru hidaira ya kurigite ore guguthie todo ihiga riria riarikiriga yetetwo kora ya kundorita ngionekire kene ikona ihiga riria riarehirwo nirio ritwikite riria inene ria koine konoria wanyararitwo niakiambararitio ningĩ akaheo rĩtwa inene gũkĩra mothe kĩone itũma twaya othe anyũrũria nĩ gũkirio tũkirĩtio nĩ guoko kwa Ngai tondũ nĩ tũriũkĩtio hamwe na Jesũ Kristo na nĩ tũhandĩtwo kĩmera kĩerũ kĩa riri. Thank you. Yo ni mushie uhatugi notana Inoro FM. Happy Madaraka Day. Happy mweri wetandatu haria hothe uri. Mweri wetandatu mwega na wa kirathimo na tugakenera Ngai na tukorwo tukihoya twire Ngai haha tukinyetie kuhuthikite guoko gwake na ndoka na nigetha tuingire kanitha-ini wa kurikiria njitagwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai muturu wa muiru ni honokete Jesu ni mothe na tondu Sam Njugu ne guku atuthomere mohoro ma Inoro miaraho ma thaa mugwanja arikania na mwere wiki request ciaku cia mahoya fiu ni tukuhoera mweri wetandatu na kwira Ngai ni wega ni thaa mugwanja thaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio ria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro ne Inoro ohege Nakai muge ne mutare Inoro FM Inoro miaraho. President Ruto ni atongoririe bũrũri mambura-inĩ ũkũngũĩri-inĩ wa mambura ma Madaraka kaunti-inĩ ya Wajir. Aikari a kaunti ya Laikipia kururungana magitete itanya ria waki wa giceceni gĩa gũthaitĩra arwaru a mũrimũ wa Ebola na arĩa nĩ raia a bũrũri wa Amerika mwena ũcio na nĩ tũkũmũrĩka kĩgirĩko kĩa njamba cia ũrũĩrĩri wa wĩyathi mĩaka 63 thutha ũcio. Niwashukuru ndugu zangu watu wa Wajir, sijawahi kutoa machozi kwa mkutano wa Madaraka, lakini leo imekuwa tofauti. Na Ebola si msaada wa Kenya, si dawa ametuletea kansa, si dawa ametuletea kutuliza ugonjwa ile yote iko huku, si ya kutupea hata amani, ni ya kutusumbua sisi tukua maasola, hatuna mbele wala nyuma. No kĩrĩa gĩatũmire tũrũa bũrũri ũyũ wetu tũtirĩ tuona nginya ũmũthĩ turuite mbare ya mau nĩ thĩna mũtheri turuicaga na tungependa hata wakati tunafanya siasa iwe ni siasa ya amani. Siasa hii ya kutukanana tujaribu kuwashana naye kabisa. Tushangilie Kenya, taifa letu tukufu, Kenya tunayoipenda. Kenya nchi tunayoipenda. Amukira ngeithi ciakwa miaraho eno muthikiriria wa ceceni hakuhi nawe Inoro FM muthi mwega muthi wa mambura ma Madaraka ria bũrũri wa Kenya ukorirwo gikungwira miaka 63 kuma riria wegwatĩire wiyathi wa gwitongoria na riu ngunyite ugeni metha-ini itu ya mohoro ithaa-ini riri ria thaa mugwanja nie njitagwo Sam Njugu na tukiambĩrĩria nĩ atĩ mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ atongoririe bũrũri harĩ ũkũngũĩri wa mambura ma 63 na marĩa nĩ ma thigũkũ ya Madaraka mwaka ũyũ na igongona rĩa mwaka ũyũ rĩtabanĩirio kĩwanja-inĩ kĩa Wajir kaunti-inĩ ya Wajir, kĩwanja kĩrĩa rĩu kĩhetwo rĩtwa rĩerũ na gũkũrĩkana ta Ahmed Khalif Wajir Stadium, na nĩ igongona rĩkũrehete hamwe atongoria a ikĩro itiganĩte. Mũingĩ wa kaunti ĩyo ũkĩyumĩria gwĩkĩra wĩira rita rĩa mbere
mambura ma kĩbũrũri magĩtabanĩrio kaunti-inĩ ĩyo. Na rĩu tũkũhiũka nginyagia kĩwanja-inĩ kĩu kũrĩa mwandĩki witũ Njenga wa Wambui ahũrĩte kambĩ nĩgetha tũmenyithie ithaa rĩmwe kuma President Ruto arĩkia gũtongoria mambura macio rĩ, hihi nĩ maũndũ marĩkũ makorirwo makĩyumĩria. Geithĩka mĩaraho ĩno Njenga, na hihi maũndũ maikaire atĩa? Ngatho muno kuri muthikiriria wa Inoro FM na mambura ma Madaraka guku kiharo-ini kia Ahmed Khalif Wajir Stadium toria President William Ruto akorwo akiuga kiharo giki gigukorwo gigitwo kumana na mendekithia kuma kuri governor wa Wajir Ahmed Abdullahi ni makorwo riu makirika na andu ni hindi marakiuma riu thutha wa president kuhuthira hakuhi o ithaa rigima agitariria uria guku gitaro giki kia rugongo rwa bururi kana northern eastern guku maria makoretwo makigerera makiria hoka ni mathina ma kuheo ibande kuria makoretwo no nginya mundu akorwo agithuthurio na akorwo ona agithii kuria thuri kuri cifu wa itura. President agitariria mathina maya ngina ni akinyire handu aita maithori aririkana uria andu aguku makoretwo makigerera na muno makiria akihuthira muhano wa mundu hetwo gitio muno mutongoria wa guku wa kidini uikaine ta Kaja Ibrahim Osman. Maya makihanikaga ni akorwo akiugo horo wigie maria maharĩrĩirie gũkũ gĩtaro gĩkĩ kĩa rũgongo rwa bũrũri na mũno makĩria gũkũ kaunti ya Wajir, akiuga ta university tondu gũkũ gũtikoragwo nĩ megũkorwo makĩheo ũndũ ũrĩa wakenererwo na gĩkĩro kĩnene mũno hoka nĩ maũndũ marĩa mothe president agĩkorwo akĩrĩra aikari gũkũ. Oho ni president ni ahutĩrĩria maũndũ maingĩ mũno amera mathĩna ma kũheo ibande rĩu nĩ mathira na nĩ megũkorwo makĩheo gĩtĩo ta a Kenya arĩa angĩ othe. Na oho ni agĩkorwo akiuga no ũhoro waigie gĩthomo maũndũ marĩa thirikari ya gũkũ ĩbangĩte hoka nĩ kwarahũra gĩthomo na gũtigĩrĩra atĩ o ta ũrĩa mĩena ĩngĩ ya bũrũri wa Kenya ĩrakũra ona gũkũ nakuo gũtigũkorwo gũgĩtigwo thutha. Nĩ igongona rĩgwĩkinyĩtio nĩ makiri ma aikari na kĩharo kĩihũrire rũcinĩ tene amu andũ cigĩkinya thinacara cia kĩroko kĩa ũmũthĩ nĩ megũkoretwo maihũrĩte andũ arĩa megũkĩte na nyota nyingĩ mũno makĩria ya gũthikĩrĩria ndũmĩrĩri ya President William Ruto ũrĩa wakorwo akĩandĩkithia history ya gũkorwo ekĩire thigũkũ ya mbere ya Madaraka gũkũ kaunti ya Wajir ro ũndũ ũmwe na gĩtaro gĩkĩ kĩa North Eastern. Nĩ mũthenya mũnene gũkũ andũ marakoretwo meharĩrĩirie na metereire mũno na wakĩmarora ngoro-inĩ ciao no wakĩmarora ũthiũ-inĩ wao nĩ ũrona andũ marainũka makenete hihi kumana na maria magĩkorwo makĩrĩrwo nĩ President William Ruto. Kwa ihinda rĩrĩ rĩu nĩ gũkĩrora ũrĩa hihi maũndũ maya makĩrĩrwo kana nĩ megũgĩkorwo makĩhingio na hihi magakĩhingio rĩ, no kwa ihinda rĩrĩ rĩu nĩ andũ nĩ kuma marauma nĩguo magĩthiĩ mahoya. Ririkana igongona rĩrĩ rĩarĩkia gũkorwo rĩgĩthira thaa 5 amu nĩ marahoete kana nĩ kũrarĩ na rĩendekithia rĩa wĩtĩkio wao korwo ũgĩkĩtĩo nĩguo ciagĩkĩrĩkia kwĩhanda thaa 5 makorwo na ihinda rĩa kũinũka na magĩthiĩ sala ũrĩa magĩkoragwo makiuga gũkũ kana mahoya mao ma mũthenya. Oro ũndũ ũmwe na riũa ihiũ nĩrĩo rĩagĩkorwo rĩgĩcũngĩrĩria igongona rĩrĩ rĩgĩkorwo rĩgĩthira tene ũguo amu rĩu kuma thaa ici ũguo gũkorwo gũkĩhiũha ũũ atĩ mundu utamenyerete guku kana mundu umite gitaro gya gatagati kana mwena ungi ni agukorwo akigua urugari wa riũa ria guku mwena wa Wajir. Kenyambe gucokia mwena wa studio uguo niguo maundu maikaire guku gitagwo Njenga wa Wambui. Nĩ ngatho cia mwanya mũno. Ũcio nĩ mwandĩki witũ Njenga wa Wambui harĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Wajir. Na bũrũri wa Kenya kana hĩndĩ ya ũkũngũĩri wa mambura ma mwaka ũyũ, President William Ruto nĩ akorirwo agĩtũgĩria thirikari yake kumana na matacũkia marĩa ĩkinyanĩirie harĩ kũgacĩrithia gĩthomo gũkũ bũrũri-inĩ. Na mambura ma mwaka ũyũ na marĩa mekũrongoragĩria maingĩ megiĩ gĩthomo, President augĩte kwa ihinda rĩa mĩaka 3 mĩthiru thirikari yake nĩ hotete gũkorwo yandĩkĩte arutani erũ marakinyiria 100,000. Muoroto arĩ nĩ gũtigĩrĩra arutwo othe gũkũ bũrũri-inĩ nĩ magĩa na kanya ga kũnyotora nyota wao wa gĩthomo. Mwandĩki witũ Joel Kimani wa Njũgũna nake agĩtũtarĩria ici.
Mabura ma thigũkũ ya madaraka ma 63 kaunti-inĩ ya Wajir, President William Ruto ndũmĩrĩri-inĩ yake arika kwarĩrĩria ciĩgiĩ gĩthomo agĩtũgĩria mũtaratara wa gĩthomo wa CBE akiuga nĩ ũgũkorwo na moguni manene kũrĩ bũrũri matukũ-inĩ mokĩte. The competence-based education and training system is transforming what learning means in Kenya. It is equipping our children not merely to pass examinations, but to think critically, solve problems, innovate, and compete on the global stage. President akiuga mũtaratara ũyũ nĩ ũteithĩtie harĩ kũnora arutwo harĩa gĩcunjĩ kĩa 52 harĩ igana kĩa arutwo a grade ya 10 macagũrire mathomo ma STEM marĩa megũteithĩrĩria harĩ ũkũria wa bũrũri. What particularly encourages me is that 52% of learners in the first ever grade 10 cohort have chosen the STEM pathway. This tells us that a new generation is rising, one that will drive Kenya and Kenya's industrial transformation, power our technological advancement, and build the innovation economy that will define our nation's next chapter. Oho President akianĩrĩra thirikari yake nĩ ĩrĩkĩtie kwagĩrithia gĩthomo gĩtaro-inĩ kĩa rũgongo rwa bũrũri na njĩra ya kũhingũra thukuru cia mathomo ma ũrutani na oho kwandĩka arutani a icigo icio mathukuru-inĩ matiganĩte. Through this affirmative action program, a record 1,800 local teachers from the 3 counties of Wajir, Mandera and Garissa have been employed and will be deployed in the region. Additionally, 4,616 young people from this region are enrolled in teacher training colleges, the highest number in our history. Mothe kenda 10 President augĩte thirikari ya Kenya Kwanza nĩ ĩrutanĩirie harĩ kũrũgamia gĩthomo bũrũri-inĩ na gũtigĩrĩra arutwo othe nĩ maramũkĩra gĩthomo gũtarĩ na mĩhĩnga o yothe. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Na tũrĩ ciĩgiĩ icio cia ũkũngũĩri wa mũthĩ wa madaraka nĩ atĩ bũrũri wa Kenya nĩ ũhingĩtie mĩaka 63 kuma wĩgwatĩre wĩyathi wa gwĩtongoria kuma kũrĩ mbarĩ ya Nyakerũ, na oro mwaka bũrũri nĩ ũkoragwo ũgĩkũngũĩra mũthĩ ũyũ hamwe na gwĩcũrania igũrũ rĩgiĩ matacukia marĩa ũhotete gũkinyanĩria na mũgarũ na mĩaka ya nahau kabere. Kwambĩrĩria mwaka wa 2016 mambura ma kĩbũrũri ma ũkũngũĩri wa thigũkũ ici makoretwo magĩtabanĩrio kaunti-inĩ itiganĩte, ũmũthĩ makĩerekerio kaunti-inĩ ya Wajir. Mwandĩki witũ Jathan Kamau agĩtarĩria ici. Tarĩki 1 mweri wa 6 mwaka wa 1963 nĩguo thabarĩ ya bũrũri wa Kenya wĩna wĩyathi wambĩrĩirie thutha wa kwĩyohora kuma kwĩ mĩnyororo ya thirikari ya Nyakerũ ya Ngeretha na kũrĩa Mzee Jomo Kenyatta akorirwo akĩhĩtithio ta Prime Minister. Dunia imejua kuma mwaka ũcio mambura ma thigũkũ ĩno ya madaraka makoretwo magĩtongorio nĩ President o kuma Mzee Jomo Kenyatta, Daniel Moi, Mwai Kibaki, Uhuru Kenyatta na wa rĩu William Ruto. No mwaka wa 2016 President Mũhurũku wĩra nĩ akorirwo agĩcenjia mambura maya makorwo magĩtabanĩrio thĩinĩ wa ngathĩ ya kaunti, kũrĩa kaunti ya Nakuru nĩyo yarĩ ya mbere gũtabanĩrio mambura ma madaraka nja wa Nairobi. Onyesho linalofuata Mheshimiwa Rais ni muoroto wa thirikari warĩ kũhunjia thayũ na ũrũmwe wa bũrũri. Kaunti ingĩ citabanĩirio mambura maya ma gĩbũrũri ma mũthĩ wa madaraka nĩ Nyeri, Meru, Gĩthumo, Embu, Bungoma, Homa Bay na mwaka ũyũ nĩ Wajir. Aikari a kaunti iria mambura maya maraharĩrĩrio makorwo makĩgunĩka na tabarĩra cia ũthii wa na mbere ta waki wa barabara, iharo cia mathako, gũtambĩrio maĩ na thitima, mĩeke ya mawĩra oro hamwe na gũkũria ũndũire. Aya ni amwe aikari ya Wajir. Tumefaidika, like ilikuwa source of employment, tumepata pesa. Zamani tulikuwa tunarandaranda mtaa, but sahii alhamdulillah tunashukuru. Ona kitu kama hii tena naonanga Nairobi ko sasa nimeiona huku Wajir. Anja ni maridadi sasa sana, hata unaona yenye uko maridadi. Alafu tuko na lami kila mahali. Governor wa Wajir Ahmed Abdullahi muthenya wa muthi agĩkĩrwo nĩ gĩkeno kuma na mambura ma madaraka ma kĩbũrũri gũtabanĩrio mwena ũcio. Your Excellency, as I was reading this speech, I was shaking, and Senator Cheriot will tell you, I spent half the time sitting there crying. Thank you. Mwena wake President Ruto augĩte muoroto mũnene wa thirikari nĩ gũtigĩrĩra Kenya othe nĩ maraigua na makeyonera bata wa mambura maya ma madaraka. This is what we meant
when we said we would leave no one behind. Today, we make history. For the first time in 63 years of self-rule and national celebration, Madaraka Day is being hosted here in Wajir, in the heart of northern Kenya. Gatagati ga thigũkũ ithatũ cia kĩbũrũri, Madaraka na Mashujaa citabanagĩrio thĩinĩ wa ngathĩ cia kaunti. Gũkũ namo mambũra ma Jamhuri namo makoragwo magĩtabanĩrio gũkũ Nairobi. Handũ-inĩ ha Inooro FM njĩtagwo Jathan Kamau. Na hĩndĩ ya ũkũngũĩri wa mambura macio, aikari kaunti-inĩ ya Wajir nĩ makorirwo makĩgunĩka na tabarĩra itiganĩte kuma kũrĩ thirikari, kũrĩa thirikari ĩrugũrĩtie mũbango wa ũtambia wa thitima gĩtarũ-inĩ kĩa rũgongo rwa bũrũri, kũrĩa President Ruto eranĩire thirikari nĩ ĩkũigithia mũigana wa ciringi bilioni 4.1 kaunti-inĩ ĩyo. President na ũrĩa ũkoretwo gĩtarũ-inĩ kĩu kĩa rũgongo rwa bũrũri augĩte kana arugũrĩtie tabarĩra kũrĩa arugũrĩtie tabarĩra ya ũciarithia wa hinya wa thitima kũhĩtũkĩra mĩrũri ya riũa, akiuga kĩgĩna kĩrĩa maigithĩtie gĩkũhũthĩka harĩ gũtambia thitima kũrĩ mĩciĩ 17,000. President agĩtũgĩria matacũkia ma honge itiganĩte ta rũhonge rwa ũtambia wa thitima matũũra-inĩ nĩruo REREC kumana na matacũkia macio ma ũtambia wa thitima matũũra-inĩ. Hii Northern Kenya iliwachwa nyuma kwa mambo ya stima. Leo nimekuja kuanzisha hapa stima, tumemaliza in the last 2 months. Stima ya hapa ya milioni 680. Sasa tutaingiza stima kwa manyumba yenu, manyumba 8,000 mpya tutaunganisha na stima. Habaswein hoye! Habaswein hoye! Sikizeni bwana, katika program yetu ya kuunganisha stima, hii sehemu ya Northern Kenya ndio iko chini zaidi kwa kuunganishwa na stima. Na ndio sababu hiyo nimeambia wizara ya mambo ya kawi ya kwamba tufanye affirmative action kwa watu wa Northern Kenya ili tuwaharakishie mambo ya connection ya electricity, ndio washikane na wale wa Kenya wengine. Na ndio sababu hiyo in this county ya Wajir, pesa yetu kwa budget mwaka huu ni bilioni 4.1 ili tuunganishe wananchi wa hapa 17,000 additional households in this year. Tutawaunganishia stima. Nyinyi mnanielewa my friends? Inooro miaraho ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inooro FM. Bushi watu ginotana. Tũgũtirihĩra kũrĩa kaunti-inĩ ya Laikipia na kũrĩa aikari kaunti-inĩ ĩyo kana taũni-inĩ ya Nanyuki nĩ marũrũnganĩte magĩtetia ikinya rĩa thirikari ũnyitanĩri-inĩ na thirikari ya bũrũri wa Amerika gũkorwo igĩaka gĩceceni gĩa gũthaitĩra arwaru a mũrimũ wa Ebola na arĩa nĩ raia a kuma bũrũri wa Amerika. Gĩceceni kĩrĩa gĩtanyĩtwo gwakwo mwena ũcio nĩ gĩceceni gĩtanyĩtwo gũkorwo gĩgĩakwo kambĩ-inĩ ya mbirarũ mwena ũcio wa Nanyuki kaunti-inĩ ya Laikipia, ona thengia igoti gũkorwo rĩrarũgamirie mwerekera ũcio na nĩ kũrũmĩrĩra ciro ũrĩa ũrahandirwo nĩ gĩkundi gĩa Katiba Institute oro ũndũ ũmwe na gĩkundi kĩa kana na rũhonge rwa acirithania gũkũ kana rũhonge rwa mawakiri gũkũ bũrũri-inĩ magĩtetia itanya rĩu. Na maya maroka rĩrĩ gũkinyĩria mĩaraho ya ũmũthĩ namba ya arĩa makũrĩkanĩte marĩ na mũrimũ wa Ebola bũrũri-inĩ wa DRC na kũrĩa nĩkuo kĩhumo kĩa mũtuthũko wa mũrimũ ũcio rĩu yambatĩrĩte na gũkinyĩria andũ 282. Mwandĩki witũ Gĩthui wa Wairimũ hatũtirihĩre na riboti ĩno. Nĩguo kũrĩ taũni-inĩ ya Nanyuki arũrũngani meyumĩrĩtie na namba nene kũregana na gwakwo gwa ceceni ĩno. Nĩtũregete na tũiguĩte tũrĩ andũ arakaru mũno tondũ hau comes thirikari ĩna bũrũri mũnene thĩinĩ wa Kenya. Hau comes atĩ no wa Laikipia na njeci tũrĩa tũrakuĩra taũni tũrauga ithuĩ tũtikwenda ũhoro wa nyamũ ĩyo ĩgwĩtwo facility ĩyo ya quarantine. Maugĩte nĩ ĩramaiga ũgwati-inĩ mũnene wa kũgwatwo nĩ Ebola. Tũrĩ anogu no mũthĩ kanini na kanene nginya arwaru na arĩa me thibitarĩ tumĩrĩte ithuothe nĩgetha tuge no moe quarantine ĩno yake Ebola atware gwake mũciĩ kana atware gwake State House kana ikare nayo Sugoi. Tũrĩ anogu harĩa tũrĩ. Ona ĩrĩ kambĩ-inĩ ya mbirarũ marateta amu kũrĩ na ciana ithomagĩra kambĩ-inĩ ĩno na aruti angĩ a wĩra matarĩ maabitha a mbirarũ. Mimi kitu inanifanya niamuke kutoka asubuhi 6:30 ni kuandamana juu ya watoto wetu juu wako hapa Air Force ndio wanasomea na tunaletewa ugonjwa mbaya iwezi maliza 12 hours bila mtu kukufa na president wetu Uhuru Ruto anasaini kitu anajua ni kutua anatua. Kapino ya jeshi kũrĩa igĩtwo kwĩna primary school hau kwĩna twana tũnini twĩ hau tũgũka tũtũrehe
marehere mũrimũ ũcio mĩciĩ kwĩna andũ aingĩ mandĩkĩtwo andũ acio nao tũmarorie nako kaĩ mũndũ ũyũ atarĩ tha ihinda-inĩ rĩrĩ kũrĩ na ndũgamano kĩhingo-inĩ kĩa mbirarũ cia Air Force mũingĩ ũkĩgeria gũtũma ndũmĩrĩri ya kuga matirenda kambĩ ĩno yakwo gũkũ. Kama ni ameshindwa kutuua na risasi asituue na ugonjwa juu hata hatuna watoto wa kesho, anataka kumaliza watoto wa kesho na amalize jamii ya kesho. Sasa mimi ninasema nikiwa mwananchi wa Kenya, Ruto asukue ugonjwa wake arudishe USA, na akitaka kurudisha USA yeye mwenyewe tunamkuta State House na hatuna nyuma, tunaenda mbele hatuna nyuma. Handũ-inĩ ha Inoro FM de kaunti-inĩ ya Laikipia njĩtagwo Gĩthui wa Wairimu. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Inoro shesheni hakuhe nawe. Nĩ ithaa rĩa kũrikĩria nĩ kiugo kũmanĩrĩria mahoya na rwĩmbo rwa kũrathima ngoro yaku. Nĩ kũrikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Kũrikĩria kĩroho mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro shesheni hakuhe nawe. Atumia eni muramenya muri arũmbũiye gũkũ kwa Equity Bank. Eni muri arũmbũiye na Fanikisha kuma kũrĩa kwa Equity Bank. Kumenya cia Fanikisha nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Watongoririe Musa no haha kanitha-inĩ wa kĩmũrĩ kĩa Inoro ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ Mwathani, ona toguo ningĩ tũririkanĩtwo tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio ona ningĩ tũkarathimwo. Kubarikiwa nayo Mundu mũrathime nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimofu wa kĩmũrĩ kĩa Inoro, na niĩ bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo. Mapema ndio best. Inoro nĩ kũrikĩria tũrarikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Wĩ wĩra-inĩ, wĩ wabici-inĩ, wĩ mũgũnda, wĩ biacara-inĩ, wĩ ngari-inĩ, wĩ nduthi-inĩ, wĩ petrol station-inĩ, wĩ thibitarĩ-inĩ, gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri, no kanitha wa kũrikĩria. Na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ thaa 7 na thaa 7 ĩkahĩtũkia ndagĩka 24 mũthĩ wa Madaraka Day. Happy Madaraka Day harĩa hothe ũrĩ, na nĩ mweri 1 mweri wa 6 mwaka wa 2026. Ndĩ mweganire na kaũru, ngoro nĩ njega, nĩ honokete Jesũ nĩ Mwathani. Ngĩhoka wikendi yakwĩra rĩ njega, ona ngĩhoka rĩu nĩ wĩthagathagĩte nĩ tondũ wa mweri wa 6. Ngai atwane na ithuĩ na tũtongorie, tũkorwo tũkĩhoya Ngai tũkĩneana mabataro maitũ na mweri wa 6 moko-inĩ ma Ngai nĩgetha Mwathani atũtongorerie. Na nĩ wega ũtũme request cia mahoya ndũngĩenda tũrũgame nawe naguo, tukihoya mĩaraho ya ũmũthĩ kũgera SMS ya 22989 kũrĩa kwa X @Inoro K kana @Mũturi wa Mũirũ, na kũrĩa kwa Facebook page ya Inoro FM na page ya ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ Blessed and Favored. Nĩ tũkwa tũgĩgĩikia request cia mahoya na nĩgetha ũtwarane hamwe na nĩgetha maũndũ makĩagĩre kwagĩra mũno makĩria. Na ngĩkũririkanie we wothe harĩa hothe ũrĩ o nawe silent listener ũke na nĩgetha tũtwarane na tũhoyanĩre o mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ. Tũthaithe Ngai, twĩre Ngai atũririkane, twĩre Ngai atũiguĩre tha, twĩre Ngai atũmenyerere, twĩre Ngai atũrũmbũiye maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe, nĩ tondũ nĩ arĩ tha na nĩ arĩ hinya. Na tũkĩrĩ o hau
nĩ ngũririkana kũrĩ mũthenya ta wa ũmũthĩ mwaka ũcio ũrathirire nĩguo baba mũnjiari baba witũ Mũirũ wa Mũturi ahurũkirio nĩ Mwathani, na no tuonete wĩhokeku wa Ngai twĩta family yothe ya Mũirũ wa Mũturi, na tukagatha Ngai, na no tũrathi na mbere na kũririkana no tũro twatũranĩtie na baba witũ kuma kũrĩ o my mom na waithera wa Mũirũ, kuma kũrĩ arĩa tũcianĩirwo nao Florence Wanjiru, Caroline Nyambura, Catherine Wangarĩ, Cho Muthoni, Walter Mwaura, ona niĩ ona family yothe itũ, na tũgacokia ngatho nginya ona inyuĩ mwatũnyitĩrĩire hĩndĩ ĩyo mwaka ũmwe mũthiru, hĩndĩ ya baba witũ etirwo nĩ Mwathani kũrĩ mũthenya ta wa ũmũthĩ, ona mwaka ũyũ ũrathira, ona mũtũũrĩre-inĩ ũrĩa na rũgendo rũrĩa Ngai atũtwarĩte nĩ tũragatha Ngai mũno mũno mũno, na tũgacokia ngatho gĩathi na mbere na gũtũnyitĩrĩra ona kũhurũkia baba witũ Mũirũ wa Mũturi kũu gwake gũtarĩ kĩhaka na maithori. Ona arĩa angĩ mũragera moritũ Ngai aromũririkana, Ngai aromuonekanĩra, aromũhotanĩra na aromũrũmbũiya gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe, nĩ tondũ nĩ arĩ tha na nĩ arĩ hinya. Rĩrĩa tũigue rwĩmbo rwa gũtũtongoria na nĩgetha rũgĩthira tũigue ũrĩa igũrũ rĩroiga mweri ĩmwe mweri wa ĩtandatũ, na nĩgetha thutha ũcio ngorwo ngĩhoya nawe, ona we ũkwenda kũhonoka nĩ tũkorwo tũkĩhoya nawe, koguo wĩthagathage wĩharĩrie, na nĩgetha tũthaithe Mwathani tũmwĩre Mwathani atũririkane, twĩre Mwathani nĩ wega mũno makĩria, nĩ thengio harĩa hothe ũrĩ, Ngai witũ arogwĩkĩra na arogũkinyanĩria. Tukiuga nĩ mana ti itherũ nĩkĩ kĩritũ Mwathani gĩkũremaga. Etagwo Psalmist Kelvin, na gũkũ nĩ kwa Inoro, nĩkĩ kĩritũ gĩkũremaga Mwathani. Ngai wakwa gũtirĩ ona kĩ gĩkũremaga gatagatĩ-inĩ ka mothe. Beni Hadadi ni anĩrĩire bara nene ma Samaria nake Ahabu ni etereire Emmanueli ũmũrũĩre. We nĩwe Ngai wa kĩrĩma-inĩ, na nowe Ngai kwaraganu. We nĩwe Ngai wa kĩrĩma-inĩ, na nowe Ngai kwaraganu. Nĩkĩ kĩritũ gĩkũremaga, we Mwathi wakwa ndũremagwo. Nĩndanĩrĩra ndĩkĩrĩma-inĩ, tondũ haha nĩho hotanagĩra. Nĩkĩ kĩritũ gĩkũremaga, we Mwathi wakwa ndũremagwo. Nĩndanĩrĩra ndĩkĩrĩma-inĩ, tondũ haha nĩho hotanagĩra. We ndũrũaga na matharaita, na ndũrũaga na mbarathi. Nyitana guoko nĩ njũĩ wega, gũtirĩ hĩndĩ ngũhoteka. Nyitana guoko nĩ njũĩ wega, gũtirĩ hĩndĩ ngũhoteka. Nĩkĩ kĩritũ gĩkũremaga, we Mwathi wakwa ndũremagwo. Nĩndanĩrĩra ndĩkĩrĩma-inĩ, tondũ haha nĩho hotanagĩra. Nĩkĩ kĩritũ gĩkũremaga, we Mwathi wakwa ndũremagwo. Nĩndanĩrĩra ndĩkĩrĩma-inĩ, tondũ haha nĩho hotanagĩra. Na ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ. Shirimini kufeni penite, ibinidi tanuna beko ibini.
uhoti waku ni munene ndũngĩigananio na wabũtũ uhoti waku ni munene ndũbataraga matharaita nĩkĩĩ kĩritũ gĩkũremaga we mwathi wakwa ndũremagwo nĩndanĩrĩra ngĩkĩrĩma-inĩ tondũ nĩho ũtanagĩra nĩkĩĩ kĩritũ gĩkũremaga we mwathi wakwa ndũremagwo nĩndanĩrĩra ndĩkĩrĩma-inĩ tondũ nĩho ũtanagĩra nĩkĩĩ kĩritũ gĩkũremaga we mwathi wakwa ndũremagwo nĩndanĩrĩra ndĩkĩrĩma-inĩ tondũ nĩho ũtanagĩra nĩndanĩrĩra ndĩkĩrĩma-inĩ tondũ nĩho ũtanagĩra nĩndanĩrĩra ndĩkĩrĩma-inĩ Oh yes, haha na nĩ ngwanĩrĩra ndĩ kĩrĩma-inĩ tondũ haha nĩho hotanagĩra nĩkĩĩ kĩritũ nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio mũritũ nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio ngĩgĩtĩra Ngai hinya nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio ũngĩritũhĩra Mwathani gũtirĩ ona mweri ũyũ wetandatũ ona thengia marĩa mekuo na marĩa magoka na marĩa magatũkora nĩ atĩ gũtirĩ ũndũ ona ũmwe gũtirĩ kĩndũ kĩritũ na mana ti itherũ gĩkũremaga we Mwathani gĩkũritũhagĩra Mwathani gĩkũgĩtagĩra hinya we Ngai gĩremaga Mwathani mũndũ no aremwo no nemwo no ũremwo no gũtirĩ ũndũ ũremaga Ngai nĩ tondũ Ngai nĩekaga na nĩ arĩ hinya na nĩ ahotaga na agatoranĩria andũ ake thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ na maandĩko marĩa megũtũtongoria mĩaraho ĩno ya ũmũthĩ marĩ thĩinĩ wa thimo 16 mũhari wa 3 tũkĩambĩrĩria mweri ũyũ wa gatandatũ moigaga rekagĩrĩria Jehova maũndũ marĩa ũbataragio nĩ gwĩka na mathugunda maku nĩ marĩhotaga mweri ũyũ wetandatũ tũikana namba 6 thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro rũgamĩrĩire humanity kana mũndũ ũririkane mũndũ ombirwo mũthĩ wa gatandatũ ũririkane kũrutaga wĩra mũthenya wa gatandatũ na maũndũ marĩa mangĩ maingĩ matiganĩte ma mũtũrĩre ũyũ mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ ndoka gũkũririkania na gũkwĩra we ndũkũhota mweri ũyũ wĩ wika we ndũkwĩhotera mweri ũyũ wĩ wika no nĩ atĩ thimo 16 mũhari wa 3 yatwĩra rekagĩrĩria Jehova maũndũ marĩa ũbataragio nĩ gwĩka na mathugunda maku nĩ marĩhotaga nĩ maũndũ marĩkũ macio wĩ namo nĩ maũndũ marĩkũ macio ugĩte mweri ũyũ wetandatũ nĩ ũkwenda wĩkĩrwo nĩ maũndũ marĩkũ macio ugĩte nĩ ũkwenda Ngai agwĩkĩre mweri ũyũ wetandatũ marekererie Jehova ĩra Mwathani oya maũndũ maya Mwathani ndorera thĩna wakwa ntorĩa na warikana athia gũthaitha Mwathani o hĩndĩ ra Mwathani ndorera thĩna wakwa ndorera mabataro makwa Mwathani rũmbũiya maũndũ makwa marĩa ndĩrabatara mĩaraho ĩno ya ũmũthĩ rekereria Mwathani na wamũrekereria nĩ egũkũrorera maũndũ macio na nĩ ũhoro wa njĩra ya kũhoya na kwĩra Mwathani akũrorere thĩna waku no ũndũ wa kerĩ ndũkehoke hinya waku no ũmenyo waku na ũũgĩ waku no ũtaaramu waku no nĩ atĩ wĩhoke Mwathani wĩhokere Mwathani maũndũ maku nĩndakũnengera Mwathani wĩre Mwathani rĩu maũndũ maya na maya nĩmo ingĩenda gwĩka no nĩ atĩrĩrĩ tondũ niĩ ndĩ o mũndũ Mwathani rĩ njĩkĩra hotera nũmbũiya Mwathani Ngai ũka woe thĩna ũyũ wakwa ũndeithie Mwathani hoteranagĩra maũndũ-inĩ marĩ mothe mĩaraho ĩno ya ũmũthĩ Mwathani aratwĩra o ta ũrĩa Mathayo 11 mũhari wa 28 ugaga atĩ tũthiĩ kũrĩ we ithuothe anogu na tũtitikĩte mĩrigo mĩritũ na nĩ egũtũhurũkia nĩtũmĩnengere Mwathani nĩtwĩra Mwathani oya thĩna ũyũ witũ no tũrũmbũiye thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩndĩrenda tũhoe nawe mĩaraho ya ũmũthĩ nĩndĩrenda tũthaithe Ngai mĩaraho ĩno ya ũmũthĩ nĩndĩrenda twĩte Mwathani mĩaraho ĩno ya ũmũthĩ nĩndĩrenda twĩre Mwathani
mweri wetandatu ndukahane mieri iri ingi etandatu twanakorwo nayo ndukahane mieri iyo ingi hitukite no korwo wina utiganu tondu tukwenda kureka tuthie mbere na tutongorerie muturire ithuĩ na ithuĩ tumume thutha reke tuhoe nitukugoca nitugukwambararia na ni wega Mwathani ni gutwenda guturirikana gutuiguira tho na gutumenyerera ona gutuonia utheri wa umuthi na muthenya uyu Mwathani ona gutuonia mweri wetandatu Mwathani twatira maitho maitu twarora kuria turutite January February March April May riu twe mweri wetandatu ngoro citu ni igukuinira ni tondu uri uri munene ni ukoretwo na ithuĩ ni ukoretwo wa mwena witu ona ugatwenda ugatuma tukorwo twe muoyo muthenya wa umuthi na tuhone Mwathani Ngai amukira ngatho kuma uriku-ini wa ngoro citu ugatureria mbura Mwathani ugatuhotanira tucemanitie na mitino tucemanitie na mogwati tucemanitie na nditi na ndihu nene nowe ni ututoraniirie Mwathani ni tugereirio ruho Mwathani no gatagati-ini ka macio mothe ni uruwite mbara citu no gatuhotanira gukinya haha kuhuthikite guoko gwaku Mwathani ni tukuonete ni ukoretwo wiwe Ebeneza ni ukoretwo wi uteithio witu amukira ngatho kuma uriku-ini wa ngoro citu twaikara thi twatara irathimo kimwe gwa kimwe ni turona wega no tugi wa Jehova Mwathani ndungiigananio na ki kana na ki Mwathani we ni utwendete na nikio watumbire no gituiga thi ino nikio tuoka gukwira ni thengio Mwathani na nikio tuoka na kwiturura mbere ya giti giaku kia unene Mwathani ni tukwenda na mana titheru kuherana kumbura mehia na mahitia maitu twatumbetheka mbere yaku gaturume ka uthingu tugiguthaitha turekere no tuthambie na thakame ya gaturume tugiguthaitha tuohere Mwathani Ngai tugiguthaitha tuitikire gutwana na ithuĩ na kugia hamwe na ithuĩ Mwathani Ngai mweri wetandatu ukorwo ino tiganu na mieri ĩrĩ ĩngĩ twanatura Mwathani igongona tukuruta mahoya tukuhoya nyĩmbo tukuina na maundu tugwika Mwathani tukugocithie Mwathani turekere no tuthambie na thakame ya gaturume no tuiguire tha wendi waku rohinga iguru ria miturire itu thiini wa ritwa ria Jesu tuoka Mwathani gukurekereria maundu maitu mothe tondu ni warumbuanagia namo Mwathani Jesu ni uĩ mathĩna maitu giturumbuirie riu ona mweri-ini wetandatu Mwathani Ngai ni tukwenda kwineana kuri we athuri atumia anake na airĩtu na ciana aria akũrũ aria agima aria ethĩ aria anini Mwathani na ciana cia kenge ni tukwenda tu Mwathani kwirekereria na kuri riu tukiambĩrĩria mweri wetandatu Mwathani na nigetha uturorere thĩna witu na nigetha utwarane hamwe na ithuĩ na nigetha Mwathani utukire na uturuirire Mwathani utuongerere hinya utuhe gikeno tuhumbe riri waku Mwathani gatagati-ini gaitu kwina andu arwaru Mwathani Ngai tukwenda kuneana arwaru othe moko-ini maku Ngai we na tondu ni watuhonagia Mwathani aya mamukire ohonio na gutiramakania ni mirimu iriku marwaite tondu ni uhonanagia mamukire ohonio thiini wa ritwa ria Jesu moivari ciao metware na meturire ritwa riaku rigocwo na rikumio na riambarario Ngai mwega na Ngai mutugi ni twakwatha maida maku na mĩciĩ na kĩhana ihoru tondu makwĩrĩirwo nĩ andũ ao Mwathani we mwene kumanĩria na kũhorania na kũgirania maithori ũmĩrĩria ngoro ici ciũrĩtwo nĩ hinya magirie maithori Mwathani Ngai aria Mwathani makwĩrwo mahinda maya aria merĩga gũkuĩrwo Mwathani ũthi na mbere ũgĩtũheaga thayũ na ũgĩtũheaga hinya na ũgũtũteithia gwĩtiria Mwathani Ngai ona gũtũũra na wega waku ũrotũigana Ngai mwega na Ngai mutugiririkana andu aku gia kuria gia kunyua gia kwihumba na uikaro Mwathani ukaonekanire hiko ciothe no irugamie wega no ihande wega ndigano utharia kweheranira bara nguhi kwaga kuiguana wendo guthira Mwathani Ngai nitwaregana nacio na twahoya maundu meru maundu mega hiko-ini iria ciothe irugamirwo kanitha-ini wa kurikiria mĩciĩ yagire kugia rugari kugia thayo Mwathani nario ritwa riaku rigocwo nitukwenda gutegana kuri we Mwathani ona ciana irio tuhete Mwathani Ngai ona tukaririkana matari ciana marathime nacio tukaikana atumia aria aritu iria riaku ukaria kinya moke wega na mature na ciana ciao ririkana mĩciĩ hothe mĩhande wega no mĩrugamie wega ona marorete kwambĩrĩria mĩciĩ maririkane no maiguĩre tha no monekanĩre Mwathani Ngai tukwenda kũrũgama na ciana citũ guothe kũrĩa guothe marĩ ona arĩa me mathukuru-inĩ mahinda maya kwĩna moritũ maingĩ na mathĩna maingĩ marathiĩ na mbere ũhoro wa mĩhaki tukaririkana Mwathani mutino ragumeire thukuru wa utumishi Girls Academy Mwathani Ngai kuria aruto 16 marakuire thutha wa kuheane mwaki angĩ maragurara
mwathani wewe hinya migomo na miaki ni koretwo kionekana mathukuru-ini ona magiaciari meteirwo ruto matigaci na matigathukakia indo ni tukwenda gukwihitana nigetha wihonanie roho ucio wa miaki roho wa fujo roho wa migomo mathukuru-ini ni twaregana naguo thiini wa ritwa ria Jesu kamwathani uthamake ukoteithia rutwo gwathika na guthoma mwathani Ngai ukamwathani na nigetha wihonanie ona maundu turaigua makuruanio na rutwo aria angi uhoro wigie ikuona iria ironekanire kuria utumishi na kuria kungi ni twaregana na mo thiini wa ritwa ria Jesu ukamwathani ruwa rwa migomo rukinya muthia githomo githomeke ririkana aciari na areri mwathani ririkana ona arutani othe no meke maundu mega mwathani ukana nigetha wionanie na wigocithie thiini wa ritwa ria Jesu ukamwathani Ngai uririkane andu aku mwathani ni tondu amwe matwaire arutwo ao thukuru maria agima na magitwara riu mwathani amwe mekuiruka me mathandu kwa kuria utumishi angi na nguraro na maundu make maingi mwathani nitwaguthaitha urigicerie mathukuru mothe na thakame ya gaturume turangire no tugitire no tumenyerere mwathani Ngai ririkana matura maitu micii itu na bururi witu mwathani Ngai mwathani ukana nigetha tuteithie kiambiria giki kia mweri twigomanie muturire tugie na mbia twote kuriha mathiri kurihwo kuriha na gugutungata kurumbuya aria matehotehete aria matari mawira magie na mena mautera tawari wira kumararuta ona biashara igie umithio muturire ugie umithio economy ya bururi ikure thiini wa ritwa ria Jesu mwathani tuguguthaitha ukena nigetha wihonanie itekira kuririkana andu aku itekira kuririkana miturire itu itekira mwathani kuina murangoro citu kwina andu matahitwo ni njohi dawa cia kurevia geism lesbianism maundu me magigi mwathani twaregana maroho maya na mitugu eno na rurano cenjia andu aku mwathani na ugocwo thiini wa ritwa ria Jesu bururi witu wa Kenya nitukuneana na kuriwe wina maundu maingi na mathina maingi na morito maingi mwathani ona mirurukano mwathani thogora wa maguta ukahaisha na ukambatira muno makiria mwathani uhoro wako wa giceceni kia arwaru Ebola mwathani Ngai nĩ turaguthaitha uingirire mwathani ona witangi wa mbia cia muingi uhuthiri moru wa indo cia muingi uturiri kuhurithania nduriri miario ya muku ya irumi mwathani kuhenio ni atongoria kuigananio mwathani kwirirwo maundu takahingirio mwathani kuthira ruko indo cia muingi ona kuheo mikana mwathani Ngai ukana nigetha wihonanie uthamaki waku uke wikwo Kenya utoria wikagwo ku iguru twekiambiriria kieru na kimera kieru mweri wetandatu mwathani ririkana bururi uyu witu wa Kenya no wonekanire mwathani ukana nigetha ututhamakire ukana nigetha wihonanie kuria atongoria aria meitiini ona mwena wa mung'ethaniro mwathani uka niwe twetereire mwathani Ngai niwe tukwihoka muno makiria ni tondu withana wi hinya na wi mutugi mwathani Ngai waria mari muoyo etekira kuririkana kanitha waku uria agwire na thakame ya gaturume urugamie wega na uhande wega ona ndungata ciaku mwathani Ngai aria mahonokete maturie kionoko na matahonokete mahonoke mwathani ukana nigetha utwane na ithuĩ na uikare na ithuĩ na uthie na ithuĩ na uturanie na ithuĩ mwathani Ngai ukana nigetha uririkane na ndungata ciaku mwathani Ngai kwina andu mena mashina kioto na homa ironekana mwathani Ngai matua magitua ma magoti matua na kioto na homa thiini wa ritwa ria Jesu ukamwathani ukiririkana andu aku othe kuria guothe mari mwathani ririkana na meja wa bururi mamenyagirire na matikanariganirwo niwe mwathani na monage umithio wa wira wa moko maitu me mabũrũri-inĩ ma Amerika ma Ruraya ma Arabu ma Afrika na kuria kungi guothe mari thiini wa ritwa ria Jesu ukamwathani tugweteire niwe mwihoko na mwigitio witu arona icia tunyania nyitani migwate nyitani kia hinyanya marania kugia wara mwathani ririkana mbira ona birithi na na maigago gitiri twaria thakame ya gaturume mwathani Ngai ukana nigetha utuonekanire nitukwenda kwihoka muno maundu-ini maitu mothe na ikiro-ini citu ciothe mwathani ukana nigetha ututongorie ukana nigetha tuthondekere njira ukana nigetha wigocithie na umwe witu ukamwathani na nigetha ugie hamwe na ithuĩ ukamwathani na nigetha maundu maitu mothe na mibango itu yothe kinyanire tondu niwe tukwenda kurekereria tondu withana wi hinya na wi mutugi mwathani nitugwetereire mwathani niwe mwihoko witu kwina ngoro cinamite cinamure mahinda-ini maya no ciikire hinya mwathani Ngai tugekirigiriro na mwihoko tuongerere witikio tuteithie mwathani tuhotane mwathani Ngai tondu withana wi hinya rogoco rokumia rotio rwambarario mwathani riu nitukwenda kunena kabla na Royal Media moko-ini maku uririkane chairman witu Dr. SK Macharia Vice Chairman Mrs. Macharia na family yao
turabe Ngai mwathani na mumamenyererio gima mwega wa mwiri uhotani ugashiru utherema gwa kambuni ino na gukinyanira kwa matanya na meria magoro ciao no maruagirire ni tondu withana we hinya na we mutugiro kwa miri wothe wa media twaunihana na kurwena na mahetwo tongoria wothe umaririkane ona meke maundu mega mwathani Ngai na umahotanire mwathani autwira othe aromire damaniana na kuriwe ona Inoro ndaririana na kuriwe mwathani tondu we hinya na we mutugia matuthikagiriria guku gomanaga na mabataro mao no marumbuyagie na wongerere angiaigia gututhikiriria mwathani Ngai amojethegeria guku na matheremie na magashi na monage umithio wa mawira mao na wongerere angiaigia kuonjorithia memereke ino na family ciao mundu uromuririkana mwathani no muonekanire ugika uguo Ngai ona ni ndungata yaku na nyumba yaku ntugubataire twe moko-ini maku ni tukwenda kureithio niwe tukwenda kugitirwo niwe tukwenda kurangirwo niwe tukwenda kumenyererwo niwe mwathani ukana nigetha turumbuie maundu-ini mari mothe wewe hinya we mutugiro waku mutheru arogia hamwe na ithwe tuongerere witikio tuhotanire twikire hinya mweri wetandatu tukwenda kimera kieru kiambiriria kieru gikeno kieru thayo mweru hinya mweru irathimo njeru uhotani mweru ugashiru mweru uturo mweru na mwathani gatagata-ini ka mothe andu aku ni matumite mabataro kugera SMS ya 22989 agikuria kwa X @Inoro kana tumuturo mwiro agikuria kwa Facebook page ya Inoro FM na ndungata ya Ngai muturu wa mwiro President Favor dagene silent listeners na game diaspora mabataro maitu mothe ni twamarehe na kuriwe ni twamaneana na kuriwe ni twakwihokera mwathani Ngai maundu maitu mweri wetandatu utwagirire tugie na riri tugie no hotani maundu maria tungigweta tutakigweta na ni uramamenya na methugunda marokinyanira mwathani rwa bara citu na nigetha ria twako tukirikia mweri wetandatu titheru ni wakoretwo hamwe na ithwe mwathani etekera guturirikana mwathani etekera gutuigua twakurekereria maundu maya maitu mothe moe no marumbuye no makinyanerie no goshwa mwathani ihoya ria witikio thiini wa ritwa ria Ngai ithe na ria murio na ria roho mutheru twahoya ona twacokia ngatho amen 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 etekia no ahingirio mabataro maku uri haria hothe uri receive in Jesus name no korwo he una ndoine na mwathani na ni ukwenda kumumenya ukuga thutha wakwa Ngai mwega na Ngai mutugi ni nyonete mehia na mahitia makwa waganu wakwa ujikairio mbere ni ndoka kuhera na kumbura tharia ritwa riakwa ibuku-ini ria gikuo nyandika ibuku-ini ria muoyo kuma riu guthie na mbere nie hau hani wikire turaku ni ndahonoka na ndaumbura Jesu ni mwathani njuriria na roho waku mutheru thengio ni kuhonokia na kunjiguira tha thiini wa ritwa ria Jesu Kristo nie orengeni wikire turaku ndahonoka na ndaumbura amen amen thengio Ngai ni wahonokia turo mamenyereta kimayo kia ritho mayuriria na roho waku mutheru na matorie kihonoko matuko maheria goko kama hemwe wa tene na tene aria angĩ na othe mahonokete matorie kihonoko na aria matahonokete mahonoke ihoya ria witikio thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twahoya ona twacokia ngatho maundu-ini maitu mothe na mahoya-ini maitu mothe ututireithia kugiatha ona uturathime amen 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 na riu hatiri undu ungi mweri wetandatu Ngai arokuonekanira Ngai arokuhotania tuthi na mbere na kumurekereria maundu maitu turungaririe njira na matugunda maitu na matanya maitu twamurekereria ni ari makinyanagiria no rathimwo ni mwathani we wahonoka uburaga Jesu ni mwathani witheme itindo ciari atendi uhoyage munoro gwake gukinya magerio-ini wethe kanitha kuria Ngai ahunjagio na manotho mage mandiko na mweri wetandatu werekereria mwathani wathie kugwa agakunyitirira nderereka mama Edu original oh yes nderereka when I elelek you need to tell me oh yes nderereko kanyiterera nderereko kandirerera nderereko kandirerera kandogamia wega na igoro nderereko kandirerera nderereko kandirerera nderereko kandirerera kandogamia wega na igoro uturire ni uri magwa na matiroka thank you Ngai tondu ndagwa ne unjoyaga kugwa nogwe nondungire kangurumane injeso modo ireri nderereko kandirerera nderereko kandirerera nderereko kandirerera kandogamia wega na igoro nderereko kandirerera nderereko kandirerera nderereko kandirerera kandogamia wega na igoro ndagwa ni joya tene kwena
Ngereire kugurugwa kwa ihiga ucio niwe mundu ereri kanderere kokanyiterere kanderere kokandirera kanderere kokandirera kandogamia wega na igoro kanderere kokandirera kanderere kokandirera kanderere kokandirera kandogamia wega na igoro. Mushi watu ginotana. Vosa kwasa nyenjeire marima njeraine mambete mitego ya pigwo mangwatie ugikanja mibango yao ya kunina iwe niwe mundu ereri kanderere kokanyiterera kanderere kokandirera kanderere kokandirera kandogamia wega na igoro kanderere kokandirera kanderere kokandirera kanderere kokandirera kandogamia wega na igoro nokionza igango inera itakorarioa dahema weko mare fafa unjikeire urotora wambara letiono tugirio yewe niwe papa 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 ya kanderere kokandirera kanderere kokandirera kandogamia wega na igoro ferere kenguinera Jesu ferere kenguinera Jesu ferere kenguinera Jesu nyugegetie ngoro ya ferere kenguinera Jesu ferere kenguinera Jesu ferere kenguinera Jesu nyugegetie ngoro ya kwa. Ni derere kokanyitirira derere kokandugamia wega anagakena muno makiria tugithina mbere na kurikiria na mwathani agomane na mabataro maku mweri uyu wa gatandatu mwaka wa 2026 na mwathani arokunyitirira na arogutongoria maundu-ini mari mothe na iguru ria maundu mothe Ngai aririkane andu ake. Asante sana ona ngagicokia ngatho ona yoragerera moritu Ngai arokuririkana arokumenyerera arokuiguira tha na arokuhotanira maundu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe. Ona mutungatiri Moses Muiruri wa Kariuki poreni ni mutigitwo ni baba wanyu Elder Stephen Kariuki Kihuga na mamu wanyu Mrs Julia Wambui Kariuki akuria Karau na makahurukio muthenya wa rucio igongona ria muhore gakorwo kuria PCL Karau Town Church mathiko itura-ini ria Mairo Ol Karau rucio mugia na thana muumiririo ni mwathani nake Elder Stephen Kariuki Kihuga na Mrs Julia Wambui Kariuki mahurukio horo na ria giothe mutigitwo ni endwa anyu Ngai witu aromuririkana na aromuiguira tha na aromuririkana na mama Cheris thina mbere na kwiyumiriria na mweri wa June ringi wirua na ni kuririkana nayo noguo warusire your son na ni kuririkana nani noguo twarusire our dad mwiri wa muturi na mathina mbere na kuhuruka thayo na danu wa wandu ukigeithike muno makiria shosho arohio the kuma kuria Boston. Asante sana haria hothe uri muru na mwari wa ithe witu rwimbo ruturuinaga na githungu he readeth me nigetha nguhe kirathimo ni udongoretie guoko gwaku kunyitite ningugitwarana nawe Bwathani udongoragie
udongoria mwathani nanie ningukena muno haria hothe ndithiaga ni Jesu rindongoragia ni wandongoririe ni undongoretie gwako gwaku kunyitite ningugitwarana nawe mwathani undongoragie na rimwe magerio-ini na ringi ndigikeno-ini maria mothe mariukaga mwathani undeithagie ni wandongoririe ni undongoretie gwako gwaku kunyitite ningugitwarana nawe mwathani undongoragie gwoko gwaku kunyitite amwe nimekurakara kiria giothe uriheaga ende hakuhe kwa mukira muthio na ndona John Kehiti kijera no miaka ena na kuma matigo ni brother yake Peter na sister yake Ruse thayo kuri andu othe na maragera morito matiganite wega wa Ngai ro muigana na Ngai amuhotani na keruke miri wa kurenda gwetio kige na bathide njega muno makiria kiago negereria kirathimo kia mweri wetandatu na riu inywe mwendetwo ni Ngai ari na aria ithe witu ndamuneana moko-ini ma Ngai mweri wetandatu mwaka wa 2026 na nigetha Ngai ucio mwega na mutugia muririkane amuonekanire amurumbuye aikare na inyu athie na inyu atwane na inyu amurumbuye arwe bara cianyu ciothe na magerio na amuhotanire amuhonia muhe ugima mwega wa mwiri amuhe thayo wake ona toguo nhingi Ngai ucio mwega na mutugia arokaga na ro muiguaga mwamuhoya na manaroho na arumboyanagie na maundu manyu mothe gwata mamicio itu matura maitu gwata na bururi witu na gwa thayo wa Ngai uria utangimenya kori utari ikaragia ngoro yaku na gwiciria gwaku na kuone getho umenya mwathani ona mwende ona ke muru wake wa mumwe Jesu Kristo na kirathimo kia Ngai na kia murio na kia roho mutheru ikare nawe kigie nawe mweri wetandatu tukiwambiriria tukiwaruka tugithie na mbere tugitura kuwi muthenya kuri utuku wi wira-ini wi mucii wi kanitha-ini wi rugendo-ini kuria guothe uri koragwo kirathimo kiu giikaranie nawe mweri wetandatu na gituranie nawe riu o nginya tene na tene amen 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 jetagwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai muturi wa muiru na gutangire uguo ingire gukwira ugia na mweri mwega wetandatu mwathani arokuonekania na arokuhotania na akurumbuye shalom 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 na nigetha uhoro wa kinya hau ikihanda thaa 8 niguo Sam Njuguna egukorwo giuka mitambo-ini ya Inoro FM na nigetha tuthomere mohoro ma Inoro miaraho ma thaa 8 na njira nguhi na nigetha nake Jomo wa Nyathira akorwo oka kuihuria. Hi, Dugata. I'm fine and good. Also fine and blessed of the Lord. Hallelujah. Shukiri Ngai tu gatho. Amen. Niko netu na mweri uge. Neguo. Mweri wetandatu. Oh yes. Niko tugaga ni mweri wa June. June, yes. Yeah, 1st of June. Yes. Ni happy Madaraka Day. Happy Madaraka Day. No, tugwetire tu ni happy not happy. Oh, ti happy. Oko gweta tutone gwetwo no ega kwaria ma tweherie kiugo happy. Tweherie kiugo happy. Ina Madaraka Day. Yes. Riu gawekira happy ri. Ndio turia ngoro cia andu aingi no tuturie. Tutuge ni Madaraka Day. Gutuke muturire uthi na mbe. No muthenya tori ungi. Thengio ri we ni waramenya. Ona no karaini riu. Akiri niguo. Na mweri wa June ri tariki 1 ri. Tuna kiduwe tori ri. Muthenya wa muthi 31 years ago. Niguo twahurukire baba itu ahurukire. Boipore. Bwana Gitema
kuma kuri tora la githunguri miguta miguta pole sana na bomu kwa mwe muthiru ri yes thenya tawa muthe niguo my dad muiro wa muturia hurukire by the way remember so mahuruke ohoro yes na Ngai ni akoretwo ari mwihokeku gatagati-ini ka maundu mothe makoretwo kuo tomatiagaga ri Ngai no atuteithĩtie na agaturumbuya ni ritugitigitwo ri tugithi na mbere na thabari na gukorwo ati mundu ni atutigane ni horo wiruo muno wiruo na kana ni mukuru kana no munini muciari ni muciari no tondu ni wendi wa Ngai ri tutingikararia tutingimuruta mahitia sindio tiga kuihuria riu tujaze karibu sana tujaze yes Leni hadi tamati karibu Madaraka Day Madaraka Day happy wagweta happy to ukora uko studio to ukora uko studio twere waruta happy ko bojire kigitumbe kiratuma ngorodi happy tu niki kiratuma tunyenye no tunyururie how happy why are you happy we are not happy amori weta ndato yes aigira budget tukurumio finance bill kuri gori nyumba yako koje koragwo ku ya house levy warengu tatia miario kwanza kana ngwire nginya ugutinda guku nginya urute wira uria ungibati kuruta kendete wikije hau no kamunene weri yes Madaraka Day neba inyanya Madaraka Day Nor FM twi haha niguo tukomenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Nor FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge ceceni ya ũndũire witũ ona mburo kairĩte Inoro noyo ĩracina mũhu na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare Inoro FM Inoro mĩaraho matemo ma mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa inyanya. Atongoria athure kaunti-inĩ ya Uasin Gishu hamwe na atongoria a ndundu ya athuri a Ũgĩkũyũ mwena ũcio nĩ mathingatĩte ateti gũkũ bũrũri-inĩ gũkorwo makiunĩra tũnua ithĩgĩ na gũkorwo magĩthema gũtuhũka mĩario ĩngĩahũrania bũrũri. Maugĩte nĩ kĩeha kuona ateti magĩtuhũka mĩario ĩngĩthoga thayũ wa mũingĩ, makiuga ũteti wa mũhĩrĩga ũyũ nĩ mũhĩtũke nĩ mahinda. Maheanĩte ndeto ĩno marĩ itũũra-inĩ rĩa Kondoo kũu nĩ Burnt Forest Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu, ta ũrĩa mwandĩki witũ kaunti-inĩ ĩyo Noe Sarume Murugi aratarĩria. Matongoretio nĩ mũmbunge wa Keses Julius Ruto na mũtongoria wa ndundu ya athuri a rũrĩrĩ rwa Agĩkũyũ kaunti-inĩ ya Uasin Gishu George Nyanjui nĩ mamenirie mĩario ya ũcogeri ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtuhũkwo nĩ atongoria amwe ĩrĩa marauga atĩ yahota gũtwarĩra ngayũkano gũkũ bũrũri-inĩ, ũndũ ũrĩa marauga matiranyita mbaru. Mambo ambayo lazima tukemee, na wale wanasiasa ambao wajifundisha wakishika microphone ndimi sao ni kuongea matusi, ndimi sao ni kukejeli jamii ingine na jamii ingine. Please, when you have an opportunity to speak about your agenda and your cause and your policy. But any politician who attacks a society, a community, an ethnic group, that is a leader ambao lazima tukashifu. Iwe ni kwa serikali, iwe ni kwa opposition. Hauna haki ya kuwa microphone kusema huyu ni Mkalenjin afai kuwa hapa. Mimi nataka usahau ukabila kabisa, sababu hiyo sio dawa yetu. Hapana, dawa yetu hapa ni amani, na amani ndio kitu ya maana sana. Sisi yote tunataka amani, na tungependa hata wakati tunafanya siasa iwe ni siasa ya amani. Siasa hii ya kutukanana tujaribu kuwashana naye kabisa. Mwena-inĩ wake gavana wa kaunti ĩno Jonathan B agĩthiĩ na mbere kũhinyĩrĩria ndũrĩrĩ ciothe iria cikaraga kaunti-inĩ ĩno gũthiĩ na mbere gũikarania na ũrũmwe. Tumesema hapo Uasin Gishu hatutakuwa na time ya kusikia vita ya ukabila. Hatukutaki ukabila hapa, na tumesema hatutaki ukabila Uasin Gishu. Mambo ya ukabila ni shetani tu. So sisi tukae chini tumekaa. Atongoria aya mararagia gĩcigo-inĩ gĩa Kondoo mwena wa Burnt Forest kaunti-inĩ oro ĩno igongona-inĩ rĩa gũcokia ngatho kũrũmĩrĩra kwamũrwo kwa Paul Gathuo ta mũthikabu mũnene wa kanitha wa Akorino gũkũ bũrũri-inĩ na ũrĩa ũragathĩrĩirio nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa akoretwo akĩruta wa kũhunjia thayũ gũkũ bũrũri-inĩ. Kuma kaunti ya Uasin Gishu njĩtagwo Salome Murugi.
kuma ko kaunti-inĩ ya Uasin Gishu tuthie nginyagia kuria kaunti-inĩ ya Embu na miaka 63 kuma bũrũri wa Kenya wigwatire wiyathi maithe ma bũrũri uyu mari na itanya ria gutigirira bũrũri wa Kenya no ahota kuhitana na ukia urimu oro undu umwe na mirimu matacokia maria thirikari itiganite ikoretwo ikoretwo ikigeria kumakinyaniria indi na kuri uguo arũĩrĩri a wiyathi guku bũrũri-inĩ hamwe na ciana ciao makoretwo magitariria kigiriko kinene makoretwo magikana nakio magikinyiriria matigana kwirahira thithino ya wiyathi uria marũĩrĩire riu marendekithia thirikari ino ya gatano rungu rwa President William Ruto gukorwo ikimakuatha na gutigirira ni ya marũmbũiya oro ũndũ ũmwe na kumaura mitandiuko ya miaka mingi. Riboti ino ya mwandiki witu Anthony Ndwiga itutirihire mohoro maitu ma ithai kana itutirihire matemo ma mohoro ithai-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 8. Tushangilie Kenya, taifa letu tukufu, Kenya tunayoipenda. Kenya nchi tunayoipenda. Riu ni miaka 63 kumagia bũrũri wegire kamweke ga kuyathana gwikira maundu maria matumaga mathie kithakari ni gukung'ethania na muthungu maundu maunwa momo bũrũri urang'ethanira namo. Muthuri Jomo Kenyatta rais wa mbere wa bũrũri uyu agitariria mamwe ma maundu maria mo mabite kwa kwina ngurani rungu rwa wathani wa muthungu. Waone vile maendeleo inakuendelea hapa tulipo. Kiangalia nyuma yenu mnaona manyumba ambao wakati wa utawala wa beberu haikuwako. Ukiangalia mbele yenu huko utaona vile mambo ambayo hayakuwako wakati wa utawala wa beberu. Mimi nasema kwamba ukiwa na mambo kama haya unaonyesha ulimwengu mzima kwamba sisi tulikuwa tuna hitaji, ulikuwa na kiu ya kuwa watu huru. Noti athuri na ongia aria maimbarari ya gukombora bũrũri kuma minyororere ya muthungu maina wa kuga tukenaga ni undu ni twavero yathi tukeyatha wa kuthie utuko kana kuthie na gwika maundu makwita kurua ni mundu no kiria giatumire turwa bũrũri wetu tutire tuona nginya umuthi tuirite mbare ya mauni thina mutheri turicaga tutire migunda tutire wikaro na thirikari yetu irikuo irigucagira kiaga aria mavotire kuthie mbarare ya mau gukuhurire mathiete wanambere kwa makiuga maundu te macenju wanathengia ukora o nimeturie thakame ciao na gutamio yao makigeria kuruta bũrũri uyu njarare cia muthungu. Engi yetu ni aria makwirire kithakari aciari yetu uguo twe twakwa twina thina tondu twatigirwe tutaina andu a gututethia uguo ni twaurĩrwo kinya ni mathomo. Ciana cia andu acio onthe mauragirwo inde emergency matũraga na ruo na thĩna ngoro tondu gutire mundu wanerwa kana turirikanika. Ningi boya thirikari ciana cia andu acio maruire mbara tone makwire na marimo hengi matirimo ni makwire matigarĩte omwe kwa omwe mose ciana cia andu acio maicaririe wĩra. Riu ni makanyĩrĩtie na kũria thirikari gũtigĩrĩra atĩ makiria aria maimwo ni mako makivota kuona matunda ma kĩrĩa kĩo kĩathirire bũrũri ũyũ gũkorwo kĩgwa kamweke ga gũkorwo kĩyatha na gwĩkĩra maũndũ maguo. Thĩinĩ wa thirikari onao monage marĩ wa kuona ethe nĩ marutire wĩra kanega twacera ciana cietũ iria ciatigirwo icierera gũkũ itaiva na itirĩ ithaka itũra gũkũ na itũraga icigĩrĩrarĩ onakwa nĩ twabewa ngirigĩrĩ gũtirĩ kũndũ ingĩ tũkinyia nĩ ciakũrũ na twende thirikari twarĩ na kũu tũbataire na tuokorwo metunda rĩa wĩyathi. Ngiripoti ya tabarĩra ya mwanya kuma kaunti ya Embu mbĩtagwa Anthony Ndwiga. Inoro miaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Joy wa Macharia kuihuria kujipanga na Cobank ni rahisi kabisa tu na kila kitu iko sawa. School fees sorted, bills
Sorted. Kashamba kako kwa plan. Nikitaka loan ni payslip tu na pesa inaingia. With just the payslip, get a mobile loan of up to 500,000 shillings or an unsecured loan of up to 9 million shillings. Visit a Cooperative Bank branch today. Cooperative Bank. We are you. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Mchele inaendanisha na pok. Kwa nguvu ya mwili kila siku ni pok kwa sahani. Sahani ya ugali na pok. Kwa kinga ya mwili kila siku ni pok kwa sahani. Sahani ya chapo na pok. Kwa kutia manani darasani. Pok ni power na power ni pok. Tunataka nini? Pok kila siku. Jipatie power na Farmers Choice Pork inayopatikana kwa stockist, butchery au supermarket kote nchini. Farmers Choice Pork ni pork safi, life safi. Kila siku ni pork power. We ndoiga njoke ndeyonere ndige gucigwa ikiario na guku mifuteti-ini. Niriku icio irario na nie ndiciguite. Kuratuika kimera giki ni giaku. Ta wirorere irio icio kwagira. Mathangu marutite ta mahakitwo maguta. Njira niki urahe mimera eno yaku niguo yagire oguo. Nuwona thiri ni kumihe Wuxol Macromix. Hatire no ndungi. Ni ndu iyo. Wuxol Macromix ri. Ni NPK ya foliar fertilizer iria ina mutukanio wa indo ciothe iria mumera waku bataire matina-ini ngurani ma mukurire waguo niguo ukuhe magetha maingi. Ni ingiraga mumera-ini waku na njira huthu makiria wa mihuhiriria ona nginyagia kuria kwiragwo ni kuri mai mari cumbi muingi. Wuxol Macromix ni ingiranaga namo wega. Okay. Oho ni iguanaga na dawa iria ihuthikaga kuingata tutambi na turugi. Ngumigura ku tahiuka haria Agrovet-ini uge wenderio NPK ya foliar fertilizer ya Wuxol Macromix. Wuxol Macromix, nutrition to the point.